Well, Kamau. Yes. I can only thank God. Nĩguo ĩĩ, no tũrie Ngai nĩ wega mũthenya ũyũ atũhe, mũthenya wa gatatũ, 3 mweri wa 9. Nĩ mũthenya wa bata mũno. Ndikana wĩ mũtũmĩre kiugo kĩa rũcinĩ. Ĩ, na ndatũmĩrwo ũmũthĩ nĩ mwarimũ Jagon. Tũmũkumie Yesu Kristo. Mwarimũ Jagon Tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Araiga atĩrĩrĩ, ciana nĩ ciendete mũno gwĩka maũndũ ma ũrimũ, ĩndĩ rũthanju nĩ rũtũmaga ciĩrute mĩtugo mĩega. Ciana nĩ ciendete mũno gwĩka maũndũ ma ũrimũ, ĩndĩ rũthanju nĩ rũtũmaga ciĩrute mĩtugo mĩega. Nĩ ibuku rĩrĩkũ? Nĩ ibuku rĩa Thimo 22 kamũhari ga 15. Na njĩra nguhĩ, mwarimũ Jago nĩ aratũririkania atĩrĩrĩ, ndũkaige rũthanju thĩ. Akĩrĩ guo. Na ndũkaige rũthanju haraihu na ciana. Na ciana nĩ igĩaga mĩtugo ciona rũthanju. Ciona rũthanju. Nĩ menyaga haha nĩ ngũtamũrwo na nĩ ngũigua ruo. Eni eni. Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Nĩ gũtuĩke guo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, Kamau. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Na mũndũ ũtacokagia no akorio na hinya gũkĩra Ngai. Ndigua Ciro Munyeki agĩcokia Triza Karanja wa Meki, njigua akirĩte ki ta ihiga. Veronica wa graphics akiraga ki. Mũndũ ũgwĩtwo ũũ nũ ũcio ũngĩ, Mace nowe ũcokagia by the way. Mace nĩ acokagia. Ekiprono. Kibrono ah, naguo ngai menyamaza. Kibrono naguo ngai menyamaza kabisa, ndangĩgĩcokagia gwa gĩthũngũ na gĩthweri gwa gĩkũ no tũkiuga ndaraki understand. Gwa gĩthweri rĩ na gwa gĩthũngũ rĩ, mũgacokagia tondũ reke ngwĩre Njoroge, Ngai nĩ Ngai na Ngai e hinya mũingĩ. Jimmy wa kamera nĩ acokagia. Ĩĩ, mũno mũno mũno. Jimmy nĩ mũndũ wa kanitha mũno. Ona rũcinĩ ũtakinyĩte rĩrĩa ũceragĩrwo cori-inĩ kwĩra mwĩroreri rĩ, tũgĩthakaga kĩgoco mũno na Jimmy gũkũ studio, tũgocaga mũno. Jimmy Gĩkunju. Ĩĩ, na nĩ njũĩ nginya nyĩmbo iria ndete cia gospel. Ĩĩ. Niĩ he mũini ndĩrathiĩ ngĩendaga nyĩmbo ciake mũno, wĩtagwo mũini ũcio tũmwĩtaga rĩrĩ, Charles Wachira. Na ndamwĩtaga haha hĩndĩ ĩrĩa twetaga aini, ndatũra ndĩmwĩtaga haha mũno. Na Jimmy, ũcio mũndũ wĩtwo Charles Wachira rĩ, akoragwo kũrĩa Amerika. He nyĩmbo igĩrĩ ciake nyendete mũno, Ngai cia Ndagoni na Nĩ Tũkũĩ. Atĩ nĩ tũkũĩ we Ngai wĩ andũ arĩa wĩ ndũringagwo itherũ. Ĩĩ, we Ngai nĩ tũkũĩ. Na nĩ ma nĩndetĩkia niĩ Ngai nĩ ndĩmũĩ. Nĩguo ona In niĩ my own nĩnyonete. personal way, nĩ njũĩ Ngai. Ona niĩ nĩ njũĩ Ngai, nĩ ndĩmuonete na ndĩraria ũhoro wa Ngai mũtũra muoyo, You are ũrĩa right. warĩ kuo kĩambĩrĩria na ũrĩa ũtũire wĩkuo mũthĩ na ũgũtũũra. Na ũgũtũũra. Ĩĩ, tondũ nĩ andũ nĩ marĩ ngai ciao. Ĩno Kamau aguka na agu ngomi nyũmũ na ngomi njigũ, nĩ kũrĩ ngomi nyũmũ na ngomi njigũ. Icio nĩ Njiguaga icio ngomi ngomi njigũ njigũ. nĩ arĩa marakuire thutha mũtheri. Iria cia tene nĩ ngomi kana agu na agu, ĩ andũ arĩa ma ĩ tondũ harĩ o harĩa tũkiumĩte. Ngai arĩ o Ngai. Ithuĩ citũ ithuĩ nginya tũngĩgakua, Ngai arĩ o Ngai, arĩ o Ngai. Ciana cia ciana cia ciana cia ciana citũ, ona ũngĩthiĩ njiaro ta 50 rĩ, magakora Ngai arĩ o Ngai. Agakora Ngai o ũyũ tũraĩria ũhoro Good. wake. Mũthenya mwega. Nĩ tũgũcira na mũmbunge wa Laikipia West, Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani, nĩwe mũgeni witũ rũcinĩ rũrũ. Ũguo andũ a kũrĩa Laikipia West nĩ mũkorwo na kanya ga kũria mheshimiwa wanyu ciũria na mũkĩheane ona mawoni. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Wagĩthĩnjio ũmũthĩ mwena ũ? Ũmũthĩ ngũkorwo no memerekia mũrĩhĩre, ngũkorwo na kambuni ĩtagwo Farm Limited, FAM Limited, na tũgũkorwo na CEO wa kambuni ĩno ĩtagwo Farm Limited, ĩtagwo George Fundi. Ithaa rĩa thaa 2 nginyagia thaa 2 naguo na nuthu nginya thaa 3 tũgũkorwo rĩ memerekia Ngathĩti mũrĩhĩre. ya Daily Nation ĩ metha-inĩ, tũmahutĩrie na njĩra nguhĩ ũrĩa ĩroiga nĩkĩ kĩratũmire President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga meke mĩtũkĩ magĩe na gĩikaro na MCA a Nairobi. MCA a Nairobi a mwena wa Kenya Kwanza maretĩtwo State House, MCA a Nairobi a ODM maretĩtwo Jaramogi Foundation wabici-inĩ ciao, gũcira ũhoro wa kũhonokia gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ndakahagũrwo. Rĩu ngathĩti nĩ ĩgeretie gwetha itũmi iria ĩrecirĩria iratũmire President Ruto na Raila Odinga meke mĩtũkĩ kũhonokia gavana Sakaja. Gĩtũmi kĩa mbere wa gĩthĩnji kĩrerwo nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ hararĩ na kĩwagagu gĩa campaign cingĩũka gũkũ Nairobi, tondũ MC a Nairobi marenda kũhagũra gavana na deputy wake, Sakaja na Mũciri. Rĩu ũguo nĩ kuga kũgĩa gĩthurano gũkũ Nairobi gĩa gũthura gavana, ũndũ ũrĩa atongoria matarendaga kuona, tondũ kambĩni iria cingĩkwo itingĩkorwo i kambĩni njega, nĩ cia kũharagania maũndũ. Koguo hararĩ na kaguoya kau kana hahũ ĩyo ya kambĩni ũrĩa cingĩkorwo ihana cia gũthura gavana mwerũ wa Nairobi. Ũndũ ũcio ũngĩ kũratuĩka atĩ nĩ gwĩtigĩra ũ Nĩ gwĩtigĩra atĩrĩrĩ, Gachagua, nĩ gwĩtigĩra former deputy Rigathi wa Gachagua, tondũ kũngĩgĩa na kĩrĩa rĩ, na gĩthurano rĩ, nĩ gũkorwo na showdown, kũhana tarĩ gũthima na hinya. One gũkathana icoka, icoka iria rĩrĩ cingĩkorwo na ũritũ gĩthurano gĩa 2027. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ concerns cia broad based government critics exploiting ouster plot to derail the unity pact. Nĩ maronire atĩrĩrĩ, andũ arĩa marahũra ũhoro wa wa Raila kũiguana na Ruto rĩ, no mende mũno mũno gũtigithũkania andũ aya erĩ na njĩra ya kweheria Sakaja na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, etagwo Njoroge. Nĩguo, etagwo Njoroge wa Mũciri. Nĩgetha kweheria ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka Raila na President Ruto. Ndeto icio ingĩ nĩ cia gĩtonga kĩho ĩ. Ona ti kĩmwe. Na ti kĩmwe, nĩ itonga nyingĩ cia cirenda atĩ itonga ici Nĩ cirageragia kũgũra kĩrĩa kũndũ gũgwĩtwo, nĩ irageragia kũgũra mũtambo wa NTSA. Ndika nĩ mahotire. Rĩu anga kwarema rĩ, rĩu ningĩ nĩ maneanĩte tenda, nĩ marenda kũgũra cukari, nĩ marenda kũingĩrĩra thũgũrĩ ya cukari gũkũ bũrũri. Haya, ndĩrona harĩa tũkĩrwo cukuru nyingĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, kwĩna kĩriga kĩa thukuru na arutwo na ũrĩa mbeca nyingĩ etagwo George, George Magoha rĩ. 2020 nĩ ekire ũthũrimi Na ũcio. Gũkĩoneka atĩ ciana nĩ ciongereirwo na ngiri, ciana 500,000, nĩgetha mbeca cia ciana ici ciatũmwo rĩ, cirĩagwo nĩ andũ arĩa aregenyũku marutaga wĩra kwa ministry na amwe arutani anene. Arutani anene makahenania mũigana wa ciana iria ciĩ thukuru. Nakuo gũkũ gwa gĩthomo gĩtagwo MOE, nakuo kwĩna andũ mekuo wĩra wao nĩ mathabu ma kũiya, makahenania namba ya cukuru na makahenania mũigana wa ciana iria ciĩ thukuru. Icio nĩ tũkũhe mwĩroreri na njĩra ndikĩru hĩndĩ ĩyo yakinya. The Standard ĩroiga atĩa? Ĩraria ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa to stop this mess. Kũratuĩka kwĩna anake kana arũi mbara metagwo Jubaland. Jubaland nĩ marũaga na thirikari ya kwao ya Federal Government of Somalia, na mokĩte magaikara kũrĩa mwena wa Mandera, na kũratuĩka atĩrĩ, na moka gũkũ Kenya maraiga atĩrĩ, gũkũ ithuĩ Kenya tũrĩ rĩ, nĩ tũikaire wega mũno na tũtikoragwo na thĩna na aikari a Kenya. A Kenya. Ithuĩ thũ itũ ti a Kenya tũraikara gũkũ kwao, thũ itũ nĩ thirikari ya ya kũrĩa kũrĩa tumĩte ya bũrũri wa Jubaland na nĩ kũrĩa. Maratũcokeria ngatho makauga twamamũkĩrire wega mũno. Rĩu kũratuĩka atĩrĩ, thirikari ndĩrĩ ĩraruta ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũhoro ũcio, tondũ makĩrĩ kuo na ũhoro warutirwo nĩ deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua. Rĩu kũroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte thirikari ĩkire? Na nĩ ũhoro ũyũ rĩ, ũhoro ũyũ Ũyũ. Rĩ, nĩ ngwaragia na njamba ĩrĩa ya ĩtagwo Ayub. Ayub, Na ndĩrenda ndarĩkia haha rĩ, athiĩ andarĩrie ndĩũmenye, tondũ kũu nĩ kwao mũciĩ. Nĩgetha rĩu ona ngĩtarĩria mwĩroreri rũciũ rĩ, ngatarĩria kĩndũ ndĩreka atĩa Ũramenya. kana kũrathiĩ atĩa wega. No rĩu ngathĩti ĩtarĩirie kaiga atĩrĩrĩ, atĩ akenya nĩ manjĩtie kũra mamona. Mona No andũ marauga acio. Atĩrĩrĩ, makĩũrio, "Kenya is our friend and has accommodated us well since early August after a fight broke between us and the federal government forces who invaded our bases in kũndũ kũretwo Belet Hawa." Kũringana na Kamau wa Kang'ethe rĩ, ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ macoke kwao. Ona tiga ũguo, mathiĩ makarũĩre kwao. Haya, rĩu rĩ, kĩrĩa thĩna ũrĩa mũnene rĩ, nĩ thirikari gũki Gũkira. Thirikari ĩkĩrĩte kina atĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri etagwo Soipan Tuya onekanaga rĩrĩ gũkũ thingira wa iregi. Ĩrĩa kwĩna Kwanja cabinet ngathĩti rĩ atĩ meeting. Gũterereka in the on the loans. Nĩ kĩ loans nĩ? Nĩ o ũguo gũterereka kũu ũguo, nona kũu ũguo gũterereka kũu ũguo State House nĩguo ngathĩti ngathĩti ma nĩkĩ ĩroiga. ngwĩre. Ngathĩti ya The Standard atĩ onekaga tu agĩterereka kũrĩa State House. Hĩndĩ ĩyo gũkũ nĩ gũkire andũ mata Ndagagwo State House. Ndikĩgambire. Nĩ TikTok. Aca, nĩ YouTube. O nĩ YouTube. Ĩĩ, rĩu waingĩra wathiĩ YouTube, TikTok ũragĩthiĩ thaa cigana? Rĩu YouTube rĩ, ngwendaga gũkwĩra twĩho na nĩho ngũhingũragĩra rĩu yake wagĩthiĩ ũgĩthiĩ YouTube rĩ, no nginya rĩu YouTube nĩ makoragwo mekĩrĩte advert ciao. Rĩu wekĩra rĩ, na ndũgũkĩhoretie thimũ rĩ, ĩgakĩgamba. Reke ngwĩre wĩna mũnyaka mũnene. Ndĩna gamba mũno. Tũthomere mohoro ĩ. Ĩĩ, rĩu ngwendaga kwĩra mwĩroreri twĩho YouTube ũmũthĩ mũthenya wa ira. Tũrenda kũmera sorry mũno tondũ nĩ tũrarĩ Tũtinanjanĩria nao, tũracemanirie nao gatagatĩ-inĩ. Koguo karibuni sana arĩa mũtũragĩra kũgerera harĩa YouTube, tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri cianyu. No ũngĩkorwo na namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Njĩtĩkĩria thutha wa cekeri cigana ũna njokerie na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ wega rĩngĩ o rĩngĩ na ngakwĩra karibu sana nĩgetha ngũthomere mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ mahonoketie gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na njĩra ya kũiguithia ma MCA mateanĩrie itanya rĩa kũmũhagũra rĩrĩa marahagĩrĩte. Mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩratabanirio obici-inĩ cia Jaramogi Oginga Odinga Foundation mwena wa Upper Hill na thingira-inĩ wa Iregi, gavana nĩ etĩkĩrĩte mahĩtia make ma gũtongoria Nairobi ategũkuruhania MCA ake, na nĩ ahetwo thikũ 60 kũrũnga mahĩtia make, tondũ tũramenyithio nĩ mwandĩki wa mohoro gwitũ wa Werũ wa Nyambura. Mũthenya ũmwe thutha wa makĩria ma MCA 80 a Nairobi gũtũngania mwaki wa kũhagũra Gavana Johnson Sakaja, President William Ruto na Raila Odinga mahanyũkĩte kũhorohia ndũgamano ĩno. Odinga agĩcemania na MCA a Azimio, a ciama cia ODM, Jubilee na Wiper arĩa mombĩte mwena wa arĩa aingĩ obici-inĩ cia Jaramogi Oginga Odinga Foundation, nake President William Ruto agĩcemania na a Kenya Kwanza arĩa mombĩte mwena wa arĩa anini igeria-inĩ rĩa kũmaiguithia mateng'ũre kĩrĩa marageragia kũhagĩra. Gavana mwenyewe ameona makosa yake na amekubali, na wale MCA pia wameona makosa yao wamekubali. Kwa hivyo watatimu pamoja na speaker pia wa bunge lao la assembly kufanya kazi pamoja. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũmbunge wa Makandara George Aladwa, MCA a Azimio mahingũrĩire gavana ngoro ciao makĩmũthomera nĩ ũrĩa akoretwo agĩtereba thirikari ya mũciĩ mũnene na njĩra ya kũhũthia ithenya rĩa arũgamĩrĩri aya a wodi, ihĩtia rĩrĩa Aladwa aroiga atĩ gavana nĩ etĩkĩrĩte na ahetwo mweri ũmwe kwĩrũnga. Mbeca cia bara twĩkagĩra bajeti-inĩ ĩgacoka twarĩkia kũhĩtũkia agathiĩ agacenjia. Ta niĩ gwakwa Ruai barabara ya kanisani twamĩ allocate mbeca nginya ũmũthĩ ũyũ contractor ndarĩ arĩhwo. Kwĩna more than 100 stalled projects cirũgamĩte across the wards wĩra ũtararutĩka. Wakinya nĩ ũhoro wa issuance ya bursary, niĩ njikaragĩra committee-inĩ ya education. Committee ĩyo nĩ tũhotete kũmũhe mirioni 800 in the last financial year. No mwaka ũcio ndana release bursary ona ĩmwe. Thutha wa gũcemania na MCA a Azimio, gavana ahanyũkĩte nginyagia thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa acemanĩtie na MCA a mwahũ wa Kenya Kwanza mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ President William Ruto. MCA matemanĩirie ndundu ya macici ya Sakaja thitango cia kwaya kũmoyagĩra thimũ rĩrĩa marenda maũndũ ma bata mahingio wodi-inĩ ciao. Gavana wa Nairobi eranĩire atĩ CC arĩa makoretwo makĩagĩra ma MCA gĩtĩo mekwamba gũtigithio wĩra o rĩo. President William Ruto ahete gavana thikũ 60 kũrũnga mahĩtia make mothe wona kwaga ũguo President na Odinga meheria ũgitĩri ũrĩa mamũkombeire ihinda-inĩ rĩrĩ. Akirudia hayo makosa sasa atabeba mzigo wake mwenyewe, lakini amekubali kurekebika na amekubali kurekebisha na amekubali pia yale ameambiwa, kwa sababu kitu kubwa ni maendeleo, na maendeleo kama ufanyii watu wako, na Nairobi ikiwa capital city inaangaziwa sana. Kwa hivyo lazima tumpatie support ya kufanya hayo maendeleo. Kwa hivyo tunataka kumuona kwa mwezi mmoja ambao tumekubaliana marekebisho gani yatakuwa yamefanywa. Rĩrĩ tũtigarĩtie rungu rwa mĩaka 2 tũtonye gĩthurano-inĩ, MCA aya na gavana maiguithanĩire atĩ nĩ mekũrutithania wĩra nĩguo mathare mahinda marĩa morĩire ũteti-inĩ wa kũhagũra gavana rĩrĩ arĩ igeria rĩa kerĩ na mwĩhoko wa atĩ gũtirĩ mwena ũgũthigana ũiguithanio ũyũ mwerũ. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja no ahũmũke, no erĩtwo atĩ acokera mahĩtia ma kĩambĩrĩria kanyũi no karĩa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura. Ikinya rĩa kũhagũra gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ rĩtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ aranĩirie na aikari ngũrani na maya nĩmo mawoni mao. Ndereti ya kũhagũra gavana wa Nairobi Johnson Sakaja yumbũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ aikari a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi, o rĩrĩ ma MCA marongoreirie kũmũhagũra. Nĩ handũ tũikarĩte thĩ na tũkarora kaũndũ thĩinĩ mũno na tũkona Nairobi tũkiuga tũrĩkie na gavana Sakaja mũndũ wothe ũkorwo akiuga hapo. Ona kũrĩ ũguo, mũingĩ matũra-inĩ ũrĩ na mawoni ngũrani, amwe makĩnyita mbaru ma MCA ao makiuga ũtungata wa bata ta kweheria gĩko mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ ũmũremete. Kũrega maregete gũtũrutĩra tondũ he handũ he dumping haha Msalaba nĩ ĩrutagwo ĩyo no ĩno ndĩrutagwo. Twĩragwo itinga nĩ rĩroka, metereire rori ĩrĩrehwo rĩu inene na tũtirĩ tuona itinga. Ndauga no tũhũ menda kũruta marute na maremwo maikare. Igoti rĩnene nĩrĩo rĩkũruta wĩra. Takataka ciaitagwo haha na kanjũ ndĩakuaga, na nĩkĩo ũrona rĩu ici nĩ ciakwamĩire haha, na nĩkĩo ũrona rĩu ona bara nĩ yathũkire biũ ĩno. Ona kũrĩ ũguo, angĩ maugĩte wĩra ũrĩa Sakaja arutĩte nĩ ũronekana na itanya rĩa ajumbe kũmũhagũra rĩtirĩ na mũthingi mũkinyanĩru. Tumeona vitu kadhaa vimebadilika, njia tumeona mabimu zimewekwa, tumeona mabadiliko. Lakini sasa mahali kama hapa pa takataka sijui kama amepata ripoti, na kama amepata ni ombi langu ya kwamba ashughulike. Si hatutaki atolewe, tunataka aendelee kuwa lakini aajibike. Ndereti ĩno ĩgĩthiaga na mbere matũra-inĩ, rĩu aikari a Nairobi metereire kuona kana kũrĩ mogarũrũku ma ũtungata mwega makũhanĩka. Wakati amepata hiyo ripoti ya kwamba anataka kutolewa, ni yeye mwenyewe sasa aajibike, ashughulike na jambo kama hii, tuone ya kwamba ameajibika. Aidha kupitia hapo kwa kufanya kwake hivyo, aidha atatolewa. Kwa maana kama tutaona akishughulika, itawezekana arudishwe ama hao wabunge hata watanyamaza. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ wega mũno Wainaina wa Kamũkwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Gavana wa Bomet Hilary Barchok nĩ arekereirio na bodi ya ciringi milioni 15 mbeca baribari, nake ũrĩa warĩ gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati akĩrekererio na bodi ya ciringi milioni 5 kana milioni 1.5 mbeca baribari. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa igoti rĩthomete thitango iria aya erĩ mathitangĩtwo nacio, kũrĩa gavana wa Bomet arorotwo na thitango 7 cia ungumania wa mbeca cia mũingĩ, ĩmwe yacio arĩ kwamũkĩra ciringi milioni 2 kuma kũrĩ kambuni ĩmwe ya waki, ta ũrĩa tũraharĩrio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njenga wa Wambui. Igoti-inĩ rĩa Milimani nĩkuo erĩ aya maroketio mũthĩ wa kerĩ thutha wa kũrara ceceni ya borithi ya Kilimani. Ũrĩa warĩ gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati agĩkinywo e wa mbere na gũthomerwo thitango 27 iria thitangĩirwo nacio marĩ andũ 11. Thitango ici nĩ hamwe na ungumania wa ciringi milioni 10 na ngiri 500 iria kũrerĩkana Wangamati e gavana gatagatĩ ka tarĩki 25 mwaka wa 2020 na tarĩki 12 wetandatu mwaka wa 2021. Kambuni ya waki iria rũgamĩrĩri anene ayo nĩ a bamĩrĩ ĩmwe na gavana, na arĩa onao mathitangĩtwo nĩ marĩhire gavana ũcio ciringi milioni 10 na ngiri 500 iria ciarĩ imwe cia mbeca cia marĩhi kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Bungoma kandarathi-inĩ ya waki wa barabara ya Chebas gũthiĩ Kimanda. Acquired an indirect private interest with a sum of Kenya shillings 10,500,000 shillings paid from Valeria Construction Limited from the monies paid by the county government of Bungoma to Valeria Construction Limited in connection with tender number BGM/CNTY/Wycliffe Wafula. True or not true? Not true. Makĩhoya marekererio na bodi kũhĩtũkĩra wakiri wao Peter Wanyama maugĩte he ũmwe wao mũrwaru na ona ĩkinyĩtie igoti-inĩ na gakari ga gũkua arwaru, makĩongerera atĩ namba nene ya arĩa mathitangĩtwo nĩ akuma mũciĩ ũmwe wa Wangamati, na nĩ ũhoro wa kĩeha andũ a bamĩrĩ ĩmwe mahingĩrĩtwo hakuhĩ othe na nĩo maroretwo igũrũ nĩ bamĩrĩ ciao. Fourth accused person is a niece, sorry, a nephew. The fifth accused person is their niece. The sixth accused person is a nephew. The seventh accused person, Mwana, is a cousin. The eighth accused person, Leon, is also a cousin. That there were some contracts There is no nexus between, in the law of subcontracting, there is no nexus between the county government and these contractors at all. So they were all subcontracts. So, but Nake gavana wa Bomet Hilary Barchok arekereirio na bodi ya ciringi mirioni 15 kana mbeca baribari mirioni 5 hamwe na Evans Kipkoech ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩretwo Chemasus mambĩkĩirwo thitango 7 cia ungumania, ĩmwe yacio arĩ kwamũkĩra ciringi mirioni 2 kuma kambuni yũĩkaine ta Chemasus, mbeca iria irerĩkana ciarĩhĩtwo kambuni ĩyo ĩthondeke barabara ya Kimenderit gũthiĩ Koitobek hamwe na ndaraca ya Olbutio. He has no intention of interfering with any of the witnesses. He is keen to have this matter proceed expeditiously so that his innocence can be confirmed by this honorable court. Mwerekera ũrĩa macira maya merĩ mekuoya ũkamenyeka tarĩki 18 na tarĩki 17 mweri ũyũ wa 9, mũthenya ũrĩa macira mau makagwetwo rĩrĩ komishoni ya kũrũa na ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ EACC ĩthing'ĩrĩirie ĩreka maya mothe gũtigĩrĩra nĩ yarũa na ciĩko cia ungumania thirikari-inĩ cia matũũra. Ngiribotera Inooro TV kuma igoti rĩa Milimani mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Wega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe tũikirie oro harĩ tũgĩcokereria nĩ ũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa atĩ itua rĩa kwandĩka maabitha a UHC nĩ rĩa thutha wa kũmatwara kaunti-inĩ nĩ rĩhũndũrĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thutha wa gĩikaro na kanjũ ya magavana. Reke tũikirie oro harĩ tũgĩcokereria tũgũkũmenyithia icio ciĩgiĩ ũhoro wa itua rĩu rĩa kwandĩka maabitha a UHC gĩa biũ thutha wa kũmatwara kaunti-inĩ kũhũndũrwo kana kũreganwo na ũhoro ũcio. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ tũragũcokeria ngatho we ũragũrire mũgũnda wa Nyahururu nĩ Gĩcaũ gwa Bondo, na rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ Mwingi ĩka ng'ima ĩrĩa tũrakwenderia 300,000. Ngiri icio 300 ũraruta 50,000 peke yake, icio ingĩ ũkaheo mwaka mũgima wa ũrĩkie kũrĩha. Ngiri ici 300 tikĩa nĩ ĩka ĩmwe na ĩna rĩndĩ title D, na rĩu we ũtarĩ gĩcagi kwanyu tũraigire tũgwethere mũgũnda na ciringi 300,000 peke yake. Na twĩna special offer ya nuthu ĩka na thogora wa 175,000. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njomo nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria? Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Itua rĩa kwandĩka maabithaa UHC gĩa biũ rĩu thutha wa kũmatwara kana thutha wa itua rĩa kũmatwara kaunti-inĩ kũhũndũrwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thutha wa gĩikaro na kanjũ ya magavana na gũtua itua rĩa kũmandĩka gĩa biũ mwaka tũrorete na kandarathi na nĩwona kandarathi ciao ciarĩka. Mĩena ĩno ĩrĩ nĩ ĩkĩranĩire kana nĩ ĩkĩranĩire kana nĩ ĩtĩkĩranĩtie gũthugunda kamĩtĩ ya mwanya ya kũrora na gũkindĩra maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ta ũrĩa Waithĩra Nduati wa Mwangi mwandĩki wa mohoro aratarĩria. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩhũndũrĩte itua rĩa gũtwara maabithaa a UHC kaunti-inĩ mweri ũyũ na kũmandĩka gĩa biũ thutha wa gĩikaro kĩa mĩario ya ũiguano gatagatĩ kayo na kanjũ ya magavana. Ũũ nĩ thutha wa njikaikanio ya ihinda no rĩu nĩmethete kĩhonia. Ona gũtuĩka kandarathi ciao igakũnja mĩaka 5 mweri wa 5 mwaka tũrorete, maabithaa aya a UHC marĩrĩhagwo rungu rwa mĩtaratara ya commission ya kwandĩka aruti a wĩra a thirikari SRC. The Council of Governors and the Ministry of Health will work collaboratively to resolve all pertinent issues concerning UHC contracts, and we agree that their contract runs until the end, which is for most of them April, May 2026. But in this intervening period, we pay them at the SRC rates using the money that the ministry has. The transition, the issue that is pending is for us to transfer and for the counties to do permanent and pensionable. The money must be factored in and seen in the Division of Revenue Act. The next Division of Revenue Act is next year, financial year. Itua rĩrĩ rĩkinyĩirwo thutha wa mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda, maabithaa aya magĩkaya nĩ ũritũ wa mũtũrĩre, no rĩu kũhana ta kwĩna kamwene nigotheri, makĩhoka thutha wa bajeti ya mwaka tũrorete kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ gĩkũhingio. Ona gũkĩrĩ ũguo, kanjũ ĩno nĩ yũrĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra kaunti-inĩ ciarĩhwo thirĩ makĩria ma birioni 6 iria ibatiĩ kũrĩhwo nĩ rũhonge rwa SHA nĩguo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũrigitani hatarĩ gũtigithĩria. Currently, counties are owed upwards of 6 billion shillings in unpaid claims. The meeting agreed that all claims should be paid by 14th day of every month. We urge the Social Health Authority to expedite the payment of the pending claims to ensure continued health service provision in public facilities. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Waithĩra Nduati wa Mwangi, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uga waku nĩguo ũrĩona mohoro na njĩra o teo ciahanda thaa 5, no rĩu nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Inooro rũcinĩ gũkagĩra kuma thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Twĩna Kamau wa Kang'ethe. Kenyambe njoe ndũmĩrĩri cigana ũna iria ũtũmĩte gũkũ thĩinĩ wa studio, na ngũthiĩ harĩa YouTube nĩho ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku nĩgetha tũgĩthome ndũmĩrĩri ciaku o ta ũrĩa ũgĩciandĩkĩte harĩa YouTube. Ngwambĩrĩria na harĩa maitho mathiĩ, ngwambĩrĩria na Kamau wa maspika akorwo kũrĩa Kahatia Mũrarandia, Stephen Gethenya, Charles Mwangi wa Gateru, mũndũ gwĩtwo Joseph Maina, Koge wa Nyakahũra, mũndũ gwĩtwo Monica wa Kariobangi South, mũndũ gwĩtwo Ndugĩre, mũndũ gwĩtwo Samuel Kamau, hawa Monica nĩ gũthomete yaku, Dave Paco Mandhush, mũndũ gwĩtwo Joseph Njogu, Naomi Mwangi, mũndũ gwĩtwo Mary Karĩithi, Gideon Maina, mũndũ haha ndĩrona rĩtwa rĩake aranjĩra ta Mũnyĩrĩ wa Waya, ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Ann Georges aranjĩra ndĩmũgeithire mamu wao ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo etagwo mamu wao Winnie wa George kana mama Kĩrago Kana mama kira, George Kirago mama Kirago ekuria kurita Kikuyu Kikuyu geithika muno kageithirio kung'wa wa Wambui wa Kamano na na Kabuja mekuria kurita Kirere Kigumo Kevin Kiratu ona geithikira oro hau mundu gwitwo Macha wa Mizingo na ndakuona mundu gwitwo Njoka wa Githugu Ndirici ndakuona mundu gwitwo Ndung'u Amos Ndung'u wa Karanja ndukigeithike muno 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 wi haria Knox Villa. Good morning inyuothe mwatuma ndũmĩrĩri cianyu nĩ ũndũ wa mathaa reke nginyie hau Kamau nake ahutia andũ maigana ũna nĩgetha tũcoke tũthiĩ magathĩti-inĩ. Good morning. Thengio ya njahĩko nĩ yoka njahĩko nĩ yoka. Sawa sawa. Wambui wa protocol rĩ nĩ atũrehera njahĩko hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ ndĩreke niĩ ndĩmĩkundage wa Kamũira ũgĩthomete ndũmĩrĩri. Niĩ ngũgũthũka nginya kũndũ gwĩtagwo Atlanta, Georgia. Kũrĩa nĩ bũrũri wa Amerika. Na rĩrĩa ũgathiĩ Atlanta, Georgia rĩ ũkorĩrĩria Pauline Mũgũre wa Kĩnyũmũ harĩa arĩ. Kuo kĩrĩ kuo Charles Wang'ondu akoragwo Atlanta, Georgia. Rehe namba ndĩmanyitithanie. Yes. Pauline Mũgũre wa Kĩnyũmũ nĩ aratũgeithia arĩ kũrĩa Atlanta, Georgia. Atĩ etagwo Pauline Mũgũre Kĩnyũmũ. Nĩ arakiuga Kamau na Njoroge mageithĩke na Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma ageithĩkĩre ho. Pauline Mũgũre wa Kĩnyũmũ. Rĩu niĩ kĩrĩa itoĩ na ngwenda kũmenya nĩ ũrĩa Pauline Mũgũre wa Kĩnyũmũ matarainie na Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma. Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma rĩtwa rĩu nĩ rĩega. Hau nĩho ito Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma. Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma. Na nĩ mwarimũ. Nĩ educationist. Nĩ mũndũ mũnene we gũkũ Nairobi nĩ ndĩkuonania nake. No rĩu ũrĩa matarainie nĩho ito ũtoĩ. Rĩu nĩ megũkĩnjĩra matarainie atĩa. No thengio mũno Pauline Mũgũre Kĩnyũmũ wĩ Atlanta, Georgia geithia andũ aitũ arĩa me kũu. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremy Muorio nake ndakĩrĩ o gũkũ Amerika. Arauga ageithirio in-laws ake me Embu Rũkĩra, Mr and Mrs Jero marĩ Embu Rũkĩra. In-laws a Jeremy Muoria ageithĩka rũcinĩ arauga ndarĩ na ũru no arathũkũma. Mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Ithũmbĩ nĩ wamuona mũrata witũ kuma kũrĩa Ndaragwa nĩ ngatho aratũcokeria amu arauga nĩ tũrutaga wĩra ũramũkenia. Thengio mũno onawe rĩrĩa ũkĩte nĩ ũkenagia eroreri aitũ amu nĩ ũtaũkĩirwo mũno maũndũ megiĩ ũtongoria na governance. Thengio mũno Mr Gabriel Ithũmbĩ kuma kũrĩa itũra rĩa Ndaragwa. Njoroge wa Gĩthĩnji mũndũ ũgwĩtwo Wahome wa Gatanga-rĩ arauga tũmwarahũrĩre Douglas wa Pork Ventures poster ya Ronald Gara hamwe na Gatanga Ngogoyo Fraternities family. Mwarahũke na mũtindie wega. Ũyũ nĩ Wahome wa Gatanga. Ronald Gara poster ya Ronald Gara ĩkoragwo ha? Ron Gara nĩ bara ndĩngĩriga. Poster ya Ronald Gara ũngĩthiĩ ho nĩ ũgakora Pork Ventures, nĩ ũgakora mũndũ wĩtagwo Douglas hau nĩ ũrĩaga pork? Ĩ biũ. Ndũgĩthiĩ hau kĩrĩa kanuthu nĩ ngarĩha. On your bill. Fair enough. Ngakũrĩra hau. Fair enough. Hau Pork Ventures harĩa Ronald Gara ũkoria Douglas. Ũkarega pork nuthu ngima wĩrĩhĩre. Okay, sawa. Nĩ mwakĩigua andũ a Pork Ventures. Ngima ndiragũra. Ngagũra ga pork kendaga kũrĩo kahana atĩa? Ka dry fry. Okay, ũkũringana na mũndũ ĩ nĩ nyendaga gũcina. Igacoma. Nĩko ka wega mũno. Ai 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 nĩ hũre thimũ thaa ici ngathonda. Sawa, reke twambe tũikĩrie thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 43 mũndũ ũrenda kũiganania thaa yake nĩ mathaa ma gũkũ Kenya na Afrika irathĩro. Warie ũhoro wa nyama rũcinĩ Njoroge reke hũre thimũ. Sawa. Thondekerwo. Kamwe akĩhũra thimũ reke tũikĩrie tũgĩcokereria tũkũmuramura ngathĩti na ngathĩti ya Daily Nation ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard. Good morning. Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Nĩguo Njoroge wa Gĩthĩnji. Ĩĩ, rĩu twĩ on air. Na ngũhe ngwĩre kaũndũ. Yes. Cama wa nyama nĩ kũrĩanĩra na gũtharana. He mũndũ enda tũrĩanĩre kanyama Ĩĩ. gĩtagwo Better Best. Gĩtagwo Better Best nĩ akawega Ĩĩ. mũrĩa abange gĩikaro kĩu. Ĩĩ. Na cama wa nyama Ĩĩ. nĩ kũrĩanĩra na gũtharana. Nĩguo ĩ cama i no ti gũtharana nĩ rĩrĩ nĩ ĩtagwo rĩrĩ single landing, single landing nĩ nĩ kũgwa na guoko kũmwe, single landing, Ehe. double take off, ũkoya twĩrĩ. Ũkoya twĩrĩ. Na mũndũ wĩ kũrĩa nyama Ĩĩ. ndambagia na mahĩndĩ. Aca. Aca. Ĩĩ, tũtuororo tuororo. Ĩĩ. Ũgakorwo warĩa No koya nyonaga twathi kũrĩa nyama rĩ na arata rĩ cirehagwo na gĩ ĩtagwo gĩcinia. Gĩcinia, ĩ, gĩbeceni. Ĩgathiũrũrũkio ũguo mũndũ akoya akoya. He wonaga oya tũtatũ. Ĩĩ. Na akeigĩra haha rũhĩ-inĩ. Ĩyo nĩ triple take off. Ĩĩ. Na wekia guoko kũmwe Ĩĩ. koima na ithatũ. Thengio. Reke tũmuramure cama wa nyama nĩ kũrĩanĩra. Na nyama nĩ njega by the way. Ĩĩ, ndũkanarĩe Ĩĩ, ndũkanarĩe wĩ kũrĩa wika. nyama. Nyama nĩ kwanjaga pork ma watũma njigue ta ingĩ njuga kaigĩrĩrwo. Kwĩ andũ matũhenagia atĩ mũndũ ongagĩrĩra weight nĩ kũrĩa nyama. Aca. Ũngĩrĩa Rĩa nyama biũ. ndũngĩongerera weight. Rĩa- na mũrĩe pork biũ. Piũ. Pork nĩ njega mũmĩrĩe biũ. Kwanja rĩu ndamĩimagine na rĩrĩ tondũ no wega gũkĩgweta. Ũguo gathondeketwo wega rĩ, ga pork karogetwo wega rĩ, ũcoke tũterere kando One, ĩĩ. na gakima One. na kamũkorobia ka hass. Ah, gatakĩrĩ ũhoro mũnene Njoroge. Rĩu Rĩu ndũgũtũma. niĩ na niĩ ngũcoka ndĩmĩinũkie na rĩrĩ na gatubia karũrũ iria, karũrũ Ĩĩ. karũrũ iria. Ĩĩ. Rĩu niĩ na niĩ. Hena ũndũ ũngĩ gokaga ĩ? Ĩĩ, na niĩ ndĩ rĩu no tũrĩa twĩrĩ. Ĩĩ. Tũrĩa twa green. Ĩĩ. Rĩu rĩ Daily Nation ĩroiga atĩ ũmũthĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, Kĩngĩ kĩrĩa mamenya twĩrĩ twa nĩrageria gũtwĩra kĩrĩa kĩratũma kana kĩrĩa kĩratũma ĩcirie nĩkĩ kĩratũmire Ruto na Raila, President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga masave kana mahonokie Sakaja ndakahagũrwo. We kũrahagũragwo Sakaja na mũnini wake mũciĩ. Ĩĩ, nĩndaiguĩte ngathĩti-inĩ ya last week nĩtwamenyire marathiĩ erĩ. Na MCA makinywo 80 na kĩndũ magekĩra kĩrore ndereti ya kũhagũra Sakaja na mũnini wake mũciri. Ĩĩ. Ũmenye meherio marĩ erĩ Njoroge rĩ. Speaker oe thikũ cigana? Thikũ 60? mĩrongo Nĩ 60 kana nĩ 90? tuge tuge 90. Ĩĩ, kana 60. Ĩĩ. Egwĩkwo gĩthurano. Thaa ici gũtirĩ na rĩera rĩega rĩa gwĩka gĩthurano taũni ĩno ya Nairobi. Rĩera rĩrĩa rĩkuo ti rĩega ũguo rĩa gwĩkithia gĩthurano Nairobi. Kambĩini icio no ikorwo ci njũru mũno. Na no no kwĩna guoya. President na mũtongoria wa ODM nĩ maraigua guoya wa rĩrĩ over showdown. Ini no hagĩe na gũthima na icoka gũthima na hinya wa kĩũteti gatagatĩ-inĩ kao na ũrĩa wahagũrirwo Rigathĩ wa Gachagua. Na kũngĩũka ũndũ maumĩrĩro ma gĩthurano kĩu rĩngĩ kũringana na ũrĩa kĩngĩthiĩ no gĩkorwo na impact nene mũno gĩthurano gĩa 2027. Hena andũ mararumia ngwatanĩro ĩno ĩkuo ya Raila na Ruto. Andũ arĩa mataramĩenda rĩ nĩ maronete kanya mangĩhũthĩra Sakaja angĩhagũrwo gũthũkania ũiguano ũyũ ũkoretwo ho wa ODM na Kenya Kwanza. Tondũ ODM na Kenya Kwanza mekũiguana no hakorwo he haritũ mũno kũmatigithũkania, yani kĩũteti-rĩ no makorwo me strong na nĩkĩo nĩ marahotire kũiguithia MMCA othe na marahota Ta thiĩ kũmaigua. page 4 tondũ maramaiguithirie Na thikũ 3 kũroire thikũ 3 mĩcemanio kũgathio kũrĩa State House. Nĩ ũkoragwo State House? State House thingira ire gũkoragwo na president. President ageta andũ a mwena MCA a mwena wake, nake Raila Odinga, na nĩ ũkũmuona haha mbica-inĩ rĩ, ageta MCA a mwena wake wa ODM, na nĩo aingĩ, by the way, nĩo majority thĩinĩ wa Nairobi. Arameta kũrĩa Jaramogi Oginga Odinga Foundation. Marerwo, ta thikĩrĩriai andũ aya, ũndũ ũcio mũreka mbei mũtigane naguo kwa mĩeri 2, thikũ 60, tuone ũrĩa Sakaja kana nĩ egũcenjia kana ndegũcenjia. Angĩkĩaga gũcenjia rĩ, rĩu onake nĩ ha nĩ hake. No rĩa enyihĩtie haha. Ekũnyihia mũno na goka na karamu na na karamu na notebook. Kĩrĩ ũyũ ena karamu na notebook, atĩ rĩu nĩ kwandĩka ũrĩa kũrerwo. No kũringana na andũ marahagũrwo rĩ, ndũngĩenda itherũ ona we gavana, ndũngĩenda itherũ nĩ ũcarie harĩa ũngĩteithĩkĩra. Mũthuri ũyũ wĩ mũico biũ rĩ, ũyũ wĩ mũico biũ rĩ, etagwo Fred Gumo. Ũrĩa iga ka ngumu. Arĩ mũmbunge wa Westlands. Mũriũ rĩ, mũriũ wau wa Ngumo nĩ waziri thĩinĩ wa thirikari ya Sakaja. Nĩ ngathĩti yoiga mũriũ wa Fred Ngumo Njoroge nĩ ndwamuona haha, nĩ mwana wake etuĩte mũsuluhishi. Mũiguithani ũyũ. Nĩ tondũ Sakaja angĩinũka, mũriũ nĩ ainũka. Nĩ ainũka. Ũguo ũyũ arehetwo nĩ interest cia ciake. Haya, ii no kai Sakaja nĩ ekũigua no na ũrĩa agitĩirwo haha nĩ baba nĩ ta kana kahũrĩtwo gagathiĩ arĩ ithe. Nĩ ũrĩ wona kana gokĩte ihenya harĩ baba wao? Dadi mama ananichapa. Dadi nĩwe ũkoragwo ekira kĩndũ. Rĩu ũmenye nĩwe authority. Mũthuri akamenya nĩwe authority. Nona rĩu Raila arũgamĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia Sakaja. Arathire ihenya mũno kwĩ baba, ihenya. Ũngĩũria kana kagoka gũteng'era koria atĩrĩrĩ, sasa unataka tufanye aje? Wewe uchape mamu. Rĩu Njoroge rĩ, Rĩu haha nĩ njũĩ Sakaja arathire aroria Raila, rĩu rĩ nĩ kũũru. Nĩ kũũru. Mũkwenda njĩke atĩa? Rĩu rĩ, marora atongoria marona atĩrĩrĩ, ũmenye Nairobi yathimũraga bũrũri ũkagĩa homa. Kĩũndũ kĩrĩa kĩngiuma Nairobi gĩa gĩsiasa rĩ, no gĩthiĩ kũrĩa macinani na kĩoywo nĩ andũ no ritũ mũno ĩ matũra maya mangĩ. Rĩu mangĩretĩkĩrire Sakaja na Mũciri mahagũrwo, gũtuĩke nĩ gũgũthuranwo mũndũ wa Gachagua oe bas. One hau nĩho ngwendaga gũkwĩra thĩna wa thirikari kĩrĩa guoya mũnene nĩ rĩrĩ nĩ showdown ĩno na Gachagua. Na Gachagua angĩronanirie hinya wa Nairobi oe gĩtĩ kĩa Nairobi kĩa gavana rĩ, impact yake 2027 ĩngĩakorwo ĩ very strong na ndĩngĩacenjeka. Mũndũ ũmwe ũthomithanagia maũndũ ma siasa thĩinĩ wa university na no mũtaaramu wa maũndũ ma siasa etagwo Professor David Monda arauga atĩrĩrĩ, Njoroge, ũtaũre, politics is about waves. Siasa nĩ kĩhuhũkanio. If Sakaja is impeached, Sakaja angĩinũkio, this will create a bad precedent for the upcoming by-elections. Gũgũthondeka kĩũndũ kĩa gĩthurano kĩrĩa kĩroka. Tũthurano tũu tũroka rĩ, Maina aranjĩrie tuge ithurano cia njokero rĩ. O ũrĩa tũkwenda gũciĩta. Na gavana gũkũ nĩ ahagũrwo rĩ, kĩũndũ no kĩgarũrũke kĩwĩvu na kĩanjie hau. Ĩni rĩu atongoria matingĩrendirie ũguo. Ona ũngĩrora UDA rĩ, gĩthurano gĩa Kawanjikũ, gũthurwo gwa Kawanjikũ, gĩthurano kĩngĩ gĩekirwo Msambweni, gĩthurano kĩngĩ gĩekirwo Rũriĩ, kũrĩa Karau, gĩthurano kĩngĩ gĩekirwo kũ, ici ithatũ nĩ ciashapire narrative ya gĩthurano gĩa 2022 na mũno Gĩkũyũ-inĩ. Yes. Rĩu rĩ, hena mũmbunge wĩtagwo Orero. Orero ndĩramuona, ndĩmũĩ wega mũno, akoragwo mũmbunge gũkũ wa Kibra. Mũmbunge ũyũ arauga haha marora rĩ, maronire hena ndereti ĩno ya kũhagũra gavana Sakaja rĩ, ĩrarehetwo nĩ mũkoroko wa andũ kĩũmbe na andũ marenda rĩrĩ to settle political scores, kwĩrĩhĩria kĩũteti. He mũndũ ũtarĩ wakena nĩ ũndũ wa Sakaja nĩ oire gĩtĩ kĩu. Akauga atĩrĩrĩ, MCA a Nairobi kĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtia rĩ, ti ũhoro wa kũhagũra gavana, nĩ ũhoro wa delivery. Gavana arute wĩra ũrĩa wĩ wake na tuone matunda ma wĩra wa gavana. Orero arauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ Nairobi ĩgakũra kũngĩkorwo gũtarĩ na political stability. Na ũngĩrora Nairobi, by the way, ĩkoretwo chaos, chaos, chaos kuma hĩndĩ ya Sonko. Nairobi ndĩrĩ yekindĩra wega. Mũmbunge wa Embakasi Central, mũrata wakwa Benjamin Gathiro Major Donk, nĩ ngũmũmenya mũno Major Donk geithĩka rũcinĩ, ũrĩa nĩ ally wa Gachagua, arauga atĩrĩrĩ, ũtaũre, it was ironical that Dr. Ruto and Mr. Odinga would spend a lot of time to protect Sakaja without taking time to listen to the issues being raised by people of Nairobi. Auga atĩa? Auga atĩrĩrĩ, tũrateangire mahinda, kana thirikari ĩrateangire mahinda ĩkĩgeria Kũmenya kĩgeria gũtetera Sakaja ĩtekwamba kũrora mathĩna marĩa andũ a Nairobi maragererio. Major Donk agathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, o no mamũgitĩre thaa ici, no nĩ agacemania na andũ 2027. Gitĩrai Sakaja thaa ici, mũhonokiei thaa ici Raila na president, no 2027 Major Donk arauga Sakaja atakutana na wananchi. Na akaiga atĩrĩ, na agathiĩ kuongerera atĩrĩrĩ, korwo nĩ niĩ thirikari, korwo nĩ ũrataraga Raila na Ruto, angĩramerire mareke Sakaja akue mũrigo wake. Sakaja nĩ akoretwo akĩhũrwo mũno nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ĩĩ, ngathĩti nĩ ĩrandĩka ũguo, ĩĩ. Ona kwĩ hĩndĩ gwatuĩkĩte Nairobi nĩ Mlima Nation. Tondũ Sakaja nĩ athumbũraga andũ a kĩrĩma, nĩguo gwatuĩkĩte, akaingata ngari citũ, akahinyĩrĩria andũ a biacara kuma kĩrĩma. Rĩu nĩ ahũragwo mũno nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũrutani wa njĩra wĩtagwo Monda rĩ, arauga atĩrĩrĩ, gĩthurano kĩa Nairobi kĩngĩatuĩkire nĩ gĩgwĩkwo, mũndũ ũrĩa kĩngĩguna nĩ Gachagua. Nĩ ũngĩrateithĩkire. If any political action like impeachment that would benefit Gachagua will be looked at with concern not only by Ruto but also by Raila Odinga. Ũndũ wothe ta kũhagũrana kũroneka no kũgune Gachagua, no nginya kũngĩrorwo na ritho rĩngĩ. Na ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩhahũra to Ruto tu ona Raila, tondũ ta rĩu Nairobi kũngĩratuĩkire nĩ gĩgũthuranwo Njoroge, no ũkore mũndũ wa Gachagua akĩrĩa. Haya, ta thikĩrĩria. Nairobi rĩ, Nairobi ĩkoragwo na ajumbe 52 a UDA, acio angĩ othe nĩ a ODM, na akorwo me 124 tiga ũrĩa ũrakuire, koguo marĩa mekuo me muoyo rĩ nĩ 123. Haya, tuge me 24 rĩ, 54 nĩo, 52 marĩa a thirikari rĩ, nĩ kuga aya angĩ rĩ, 70 kĩndũ rĩ, nĩ a ODM. Na nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Sakaja asurvive Nairobi rĩ, no asurvivire kũiguana na kũringana na ũiguano gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA, nĩyo Kenya Kwanza, na ODM. Ona nĩ augire atĩrĩrĩ, na ti rĩmwe na ti merĩ, ona anoka ha na akoiga, akauga ndarĩ na option ĩngĩ, ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩekire tiga kũrutithania wĩra na andũ a ODM. Tondũ nĩwe wĩna minority. Sakaja in fact nĩwe wa mbere gũkũ, nĩwe warehire broad based. Nona thirikari no nyandandũku yanjĩrĩirio nĩ Governor Sakaja, tondũ oire andũ a ODM akĩoya ũguo, akĩoya ũguo nĩgetha marutithanie wĩra. Haya, ũhoro wa wa gũcenjia mũtaratara wa kũmũhagũra ũrathire atĩa? Nĩkĩ kũrathire? Kũrekirwo mĩcemanio thikũ 3 wa Gĩthĩnji, ĩrekwo kũrĩa Page 5, page 5. Mĩcemanio ĩrekwo kũrĩa kwa Raila Odinga na kũrĩa kwa President. MC ya Nairobi maretwo, marerwo ũkai ũkai tũcire. Sakaja rĩrĩa onire hatirĩ na itherũ nĩ ekũingatwo, oire magũrũ ihenya mũno agĩthiĩ mũciĩ kwa Fred Gumo, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Westlands, agĩcoka agĩthiĩ kwa Junet Mohammed, akĩmera Fred Gumo, Junet Mohammed, ithuĩ mũtiguagwo nĩ baba, mandwarai kwĩ baba. Enyihĩtie mũno. Ndwarai kwĩ baba. Tondũ nĩkĩ mwanake? Ũhoro wĩ page 5 ya ngathĩti ya Daily Nation, ti ndeto citũ tũraruta kanua, nĩ iria ciandĩkĩtwo haha. Akĩũrio atĩrĩrĩ, mwanake, tondũ nĩkĩ? Tũragũtwara kwĩ baba nĩkĩ? Ehe, ndwarai. Andũ aya nĩmanyenyeririe mũno. Rĩu aragĩtwarwo, githĩ ndwamuona haha okĩte na notebook nĩ arandĩka. Na nona iria maria rĩ, kũrarĩ na mũcemanio ũrarĩ kũrĩa State House na kũrĩ ũngĩ ũrarĩ kwa Raila Odinga, Rĩu ũmũthĩ ũtukũ, ũmũthĩ mũthenya rĩ, president nĩ egũcemania na MCA arĩa matanoneka mũthenya wa ira, na macoke macemanie na Sakaja. Koguo Sakaja nĩ egũkorwo ho, nĩ egũka gũthingira wĩregi na marĩrĩrie. Mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ya Nairobi etagwo Waithera wa Chege. Na ndĩraheirwo namba yake nĩ ngũmũcaria. Nĩ angenagia mũno Waithera wa Chege. Aroiga atĩrĩrĩ, ithe kũratuĩkire nĩ thikũ 60 ciathira, motion no makarehe. Atekĩte ũguo tũraiguanĩire. No motion no ĩgacokio ya kũingata Sakaja. Sakaja araingatwo nĩkĩ wa Gĩthĩnji? Ta rora harĩa column 2 harĩa rũgongo. Mr Sakaja, who promised to make Nairobi work during the 2022 election campaigns. Haya, aigire atĩrĩrĩ, arenda gũtuĩka, arenda atĩrĩrĩ, Nairobi should work. He is accused of leaving the city to fall apart. Arekereirie Nairobi ũguo ta maathani ma Musa magwe. No ũrĩa mwathani Musa arekirie maathani. Nairobi, Sakaja twamũnengera Nairobi rĩ, amĩbacanirie thĩ. Akana akĩmĩrekereria. Sakaja is accused of incompetence. Ndoĩ wĩra wake. Sakaja is accused of corruption. Ũhoro wa ungumania. He's accused of delaying bursary disbursements. Gũcererithĩria mbeca gũtwarwo kũrĩa ciagĩrĩire cia gĩthomo. Stalling ward projects. Maũndũ ma kũrĩa ma ndini nĩgo mathirire. Marũgamire. Illegal evictions. Andũ kũingatwo gũtekũrũmĩrĩrwo watho. And non-payment of contractors. Na makandarathi makarega kũrĩhwo. Mehia mau nĩ maingĩha. Maingĩha. Nĩ maingĩha. Na gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, the governor has also been accused of being Inaccessible and unreachable. Kũmuona nĩ rũgano. And available for the meetings as he put up a spirited fight for his political survival. Nĩekĩrire rũthingo. Ĩ, ndaroneka. Ĩ, kũmuona rĩ, ona thimũ ndoyaga. Tũrerirwo hena andũ erĩ, Osman na Njoroge. David. Ĩ, magiragia mũndũ one gavana. No he kĩũria ndona haha njũrie, tondũ ndona herwo non payment of contractors rĩ, nĩ kuga andũ manaruta wĩra Nairobi na tiarĩhĩ, tiguo? Hĩndĩ ĩno Raila na president mathiĩ kũhonokia Sakaja rĩ, o nĩ mareciririe ũhoro wa andũ aya matarĩhĩtwo, contractors? Those are very good questions. Icio nĩcio twagĩrĩire kũũria. Nĩ marerire kana mararorire mwena wao wa kĩũteti. Ĩ, mararoria mwena wa kĩũteti, matinarora mwena wa andũ arĩa angĩ marahinyĩrĩrĩka, andũ manaruta wĩra Nairobi no na tiarĩhe. Sakaja akĩrega gũkĩrĩha andũ acio within 60 days rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Waithera wa Chege aratwĩra atĩrĩrĩ, if the issues that we raised are not addressed in those 60 days, ũguo nĩ kuga atĩa? Maũndũ macio twarehe metha-inĩ angĩkorwo matigũkorwo moneirwo kĩhonia gwa thikũ 60, then we will table the motion. Nĩ tũgũcokia ndereti. No rĩrĩ, nĩkĩ kĩragiririe president, na nĩ kĩũria ndĩroria ta mũkenya, na Raila mareke Sakaja etindĩke akire mũgima, akue mũrigo wake? Yanameria mbembe rĩ, ti njui. Ti njui. Maramũgitĩra na kũrora mwena wao wa kĩũteti, ĩ mwena wa mũingĩ? Ĩ mwena wa andũ ta arĩa a Mbũgua, ndiũĩ kana nĩ marĩhirwo, no kana mũthuri wetagwo Mbũgua warĩ wa Maturera, nĩ marĩhirwo? Ĩ mũthuri ũngĩ wa kuma kwanyu Gĩthũngũri, milioni anga 200 atarĩ arĩhwo, oire mahuti taũni. Ona agĩtawo mũrata witũ takĩrĩ arĩhwo. Ũhoro wa basarĩ rĩ, nĩ ikuma. Nĩ marĩhirwo hihi? Ĩ, nĩ tondũ nĩ mwagĩsolve gathĩna kanyu ga politically. What about the issues raised? Issues raised. Haya, iria irahutia mũingĩ. Corruption na nĩtuona andũ angĩ nĩ maranyitirwo nĩ rĩ. Gũthira nĩ ũndũ wanyu kũhonokia Sakaja? Aca, gũkĩrĩ ndagĩthoma mohoro ndona kwĩ gavana me mbaũ-inĩ. Ĩ, ũyũ Mara- ũyũ ũyũ kwĩna nĩkĩ? corruption case ĩrarega Kaĩ gũgĩthuthurio wa nĩkĩ? mwanya atĩa? Kenga Sakaja e wa mwanya atĩa atĩ Raila na president megũikara thĩ kũmũhonokia? Kĩũria nĩkĩ kĩratũmaga Sakaja ahagũrwo na gavana wake ahagũrwo, a deputy wake? Marainũkaga erĩ. Nĩkĩ? Ndiũĩ niĩ. Kũrĩa kũngĩ gavana inũkaga ika. Rĩu gũkũ kũratuĩkĩte maratheca Ĩ, erĩ. Marathecaga maũndũ mamwe mekwenda gũthomagĩrwo By the kũraihu. way rĩ, ũrĩ wona gavana Sakaja na deputy wake me hamwe? Gachagua aregire kũhagũrwo na president wake nĩkĩ? Nawe nĩ wanenehia ndeto. Nĩ kwĩyũria ndĩreyũria ĩno, ĩ tondũ gavana rĩ arathiaga na deputy wake. Ĩno nĩ Nairobi, toko nĩguo kwao mekaga. Atĩa? Ĩ, kũhagũra andũ. Kakwĩna watho special. Ithuĩ tikĩororia atĩrĩrĩ, issues iria irarĩizĩtwo cia kũmũhagũra Andũ a rĩ, have they been addressed? Angĩkorwo nĩ corrupt rĩ, na kĩrekwo agĩthiĩ igoti-inĩ. Mangĩrarekereirie MC a Nairobi meke ũrĩa marenda na gavana wao na deputy wao. No nĩ twagĩthoma twakĩrwo kĩũteti rĩ, it is not good for them. Haya, tũthiĩ page 2. Ũguo nĩ Kenya nĩ kwĩrora, mũndũ ehuragĩria mwena wake. Kamau, Aya. nĩngũkwĩra ũrĩa tũkoragwo rĩngĩ tũigĩte mwĩhoko witũ mũno harĩ ateti rĩ, tũrĩ ta Kenya nĩ twanjia gwĩciria ũrĩa tũngĩnyitana ithuĩ enyewe, tũhũre biacara, tũteithanie tũteithanie sorry. Tondũ ũrĩa matindĩkwo nĩ tuona ũrĩa Ngunda mareka. tũmaĩ, tũteithanie gĩbiacara. Kunda njahĩko, kunda njahĩko, kunda njahĩko yathũra kũimwo maĩ. Page 2 rĩ, nĩ cukuru matwathũkire ũyũ bũrũri. Tamaka ma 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 rĩmwe rĩmwe rĩmwe, na nĩ ngwenda kwaria na gĩtĩo kĩnene mũno, mahĩtia maingĩ nĩ ithuĩ twĩrehagĩra. Njoroge, thirikari ndĩũĩ ciana iria ciĩ thukuru primary, junior na secondary nĩ cigana. Thirikari Tondũ ndĩũĩ. clean up yekĩtwo ya 2020 nĩ the then cabinet secretary wa gĩthomo George Magoha yonanĩtie atĩ enrollment kana kũingĩra gwa thukuru cia primary nĩ yongererekete na ciringi ngiri magana matano na andũ 529,000. Yani mũkaiga thukuru, arutani makahenania, makaiga twĩna arutwo aya, no nĩ mongereire arutwo ao a rĩera 529,000. Njoroge, thirikari ndĩũĩ Kenya gwĩ cukuru cigana, ndĩũĩ. Na arutwo aya 500,000 rĩ, nĩ maheagwo mbeca ciringi ciringi milioni 752. Rĩu kũratuĩkire atĩrĩrĩ, tũcoke harĩ mũtambo ũrĩa wa NEMIS, ũthũrimwo rĩngĩ na ciana ciũke na kanamba gaka ciaheirwo getagwo UPI. Haya, rĩu hena thĩna. Ũrĩkũ? Arutani marauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũngĩrekirwo hĩndĩ ĩrĩa ciana irahingĩte nĩ ũkũ interrupt maũndũ mao megiĩ ũhoro wa gũthoma. Minister Julius Ogamba arauga nĩkĩo mekwamba gũcerithĩria mbia to weed out ghost learning institutions that have been illegally receiving money. Na nĩa marutaga wĩra ũyũ, Njoroge, tondũ ti Ti thirikari. Yani nĩ andũ nĩ maabitha Nĩ civil a gĩthomo. servants. Ĩ, nĩ maabitha a gĩthomo. Mekũrĩa Ministry of Education na arimũ amwe anene a macukuru. Njoroge, mwarimũ mũnene wa cukuru agaikara thĩ akauga ena ciana 1000 akĩmenyaga ena ciana 600. Na namenya Mũndũ wĩ kũrĩa kwa education, sorry, akauga cukuru ĩtagwo rũcinĩ nĩ twamĩhĩtũkĩria mbeca cia ciringi arutwo 1000. Na hĩndĩ ĩyo nĩ arutwo 300 na rĩngĩ ona gũtirĩ cukuru ĩtagwo ũguo. Nĩgetha ici ciana 700 rĩ, mbeca ciao to no igũgĩtũmwo rĩ, cigaikio mũhuko nĩ maabitha a gĩthomo na ma arutani anene, nĩo metagwo head teachers kana principals. Mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ okĩte na njũgũma. No nginya mathĩna mau mothe mahũranwo namo. Gũtirĩ mbia ikwamba kuma nginya tũmenye twĩna cukuru cigana Kenya na twĩna ciana cigana cukuru. Mũnene wa kĩama kĩa arutani a secondary etagwo Willy Kuria. Nĩ Ũyũ nĩ twĩragwo nĩ ndamwona. mwarimũ na nĩ ndaheirwo namba yake, etagwo Wa mwarimũ kũrĩa wa Murang'a. kũrĩa Murang'a High. Arauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũthũrima list ĩno ya arutwo rĩ, ũngĩrekirwo hĩndĩ ĩrĩa ciana irahingĩte, tondũ thaa ici nĩ tũrabatara mbeca cia kũrani mathukuru maitũ. Mwarimu akiuga ũguo, mũciari nake arauga atĩrĩrĩ, National Parents Association Chair Silas Obuhasa. Obuhasa kuga atĩa? The audit will exonerate the government from blame by the public and civil society. Ũhoro ũyũ wa gwĩka gũthũrima list ĩno ya arutwo nĩ ũkwehereria thirikari mahĩtia na maroro marĩa ĩkoretwo ĩkĩorere kana ciara ikoretwo ĩkĩoroterwo nĩ metagwo atĩa, civil society, nĩ andũ ahũrani ihoto cia mũndũ na o ũndũ ũmwe na mũingĩ wa This bũrũri. was long overdue because the government has always been blamed for funding ghost schools. Thirikari bado no ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩratũma mbeca kũrĩ nginya thukuru citarĩ kuo, mbeca ikarĩo. Through auditing, wona gwekwo gũthũrimwo, the ministry will tell Kenyans the truth about the ghost schools and the right schools will benefit from capitation. Ona Ũcio nĩ gwarikia mũciari. gũthũrimwo kwa maristi maya ma thukuru na arutwo rĩ, andũ nĩ mekũmenya kũrĩa mbeca ciao ciũragĩra, na thirikari nĩ ĩgũtũma mbeca iria ciagĩrĩire na ikinyĩre mũrutwo ũrĩa Nĩ wagĩrĩire. wona kaũndũ gaka gathiĩ kũhana ta gaka ke mathibitarĩ. Yes. Gwakorwo mbeca iria atũmwo thibitarĩ gũtarĩ. Njore gwa Gĩthĩnji ti andũ maumĩte Uganda, ti andũ maumĩte Cumarĩ, ti andũ maumĩte Tanzania, nĩ ithuĩ a Kenya twĩiyaga. Haya, ta nĩ twambate harĩa page 3 harĩa rũgongo. Bitter sweet promotion for elderly tutors. Nĩ kũrarĩ na promotion ya arutani. Arutani makoretwo makĩnegena mũno makaiga tũkũrire mũno twĩ thukuru, tũtirĩ twacenjio harĩa tũkoragwo, tũtirĩ twanenehio, na nĩ na mwe tũrorete kũritaya nĩ marakĩnenehirio. Rĩu ningĩ thĩna ũngĩ wĩ haha, thĩna No ũyũ wĩ haha. ũkwanjia na arĩa akũrũ. Ĩĩ, Ti ti mũndũ ũrandĩkirwo hwaĩ. Ĩĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, arimũ aingĩ rĩ nĩ marapromotirwo, arimũ 2023 mapromotwo rĩ, rĩu manegenete mũno tondũ aingĩ arĩa me Nairobi rĩ maratũmirwo thukuru ciĩ kũraihu, na rĩu maraiga atĩrĩ, niĩ rĩu ndagĩtũmwo ndĩ mũkũrũ ũũ rĩ, ndwarwo kũndũ kũraihu rĩ, ngĩritaya rĩ, ona tiga maingĩraikarire o harĩa ndĩrarĩ. Atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnji, mũndũ angĩpromotwo no nginya athamio atwarwo kũngĩ? Ndũngĩpromotwo ũikare o kũrĩa ũrarĩ? Ta rĩu Kamau, ũngĩtuĩka coaches rĩ, ũneo wĩra wa coaches. Ĩhĩ, ũcio ndingĩneo nĩ mũnene. Ĩyo nĩ Ũtuĩke ngima MD nene. for example, no nginya ũngĩehera haha. Ĩyo nĩ ngima nene. Ĩĩ. O, ĩyo nĩ nene. Ĩĩ, kwenda o coaches. O, ingĩnenehio rĩ, no nginya njehere rũcinĩ? Ĩni, ũngĩneneha mũno. Ndingĩũka kũ Ũngĩtuĩka director rĩ, rĩu no Tũtingĩmuramuraga. Aca, nĩ niĩ ũrĩhea instructions. Njĩra, no. Ũkũmuramura. Ĩĩ. Ta menya ĩ, by the way, haha he mwarimũ wĩ haha ũraria ma. Aretwo Mr David Kuria kana ũrĩkũ? Ũngĩ wĩ haha ũretwo rĩrĩ, coka rũgongo. Ũyũ wĩna mĩaka 59 Ĩĩ. arauga aratigĩtie mĩeri 6 tu aritae. Nena thĩna nginya wa Cukari. Ena tũmathĩna. Na nĩakoragwo na disability. Akauga niĩ ona kĩrĩa yo rĩ, promotion ĩyo na ndĩna Ndigĩtie mĩeri 6, no menya waritaya nĩ ũritayaga na mũcara ũcio. Koguo rĩu ga pension gĩgũkorwo ge kegega, gũpromotwo gũtikoragwo gwĩ kũũru. Pension ĩgo akĩrĩ ya mĩeri 6 kana ĩgũcokio thutha? Aca, arimũ nĩ marĩ pension yao, nĩ marĩ pension scheme yao. Oh. Nĩ marĩ tũbeca twa ritaya twega mũno, mũndũ aheagwo o mweri o mweri, ũgũtũra ũrĩagĩra. Mũtumia ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, aratwarirwo kilomita 300 kuma harĩa mũthuri wake arĩ. Ndegũthi, mena ciana 6. Haiya. Kilomita 300, Njoroge, nĩ kuma Nairobi gũthiĩ hakuhĩ Eldoret. Ĩĩ, ĩĩ, kwaraiha. Nĩ hakuhĩ gũthiĩ Meru, na Meru ti haha. Karĩo mũndũ akwĩra kawĩ Meru, Meru ti haha. Ĩĩ, Meru nĩ kũraihu. Meru nĩ tũthiaga na mathaa 5 kwa Jamhuri Kimongera, mwana Onte na Linus Kiogora na Mgongo na Mitu. Nĩ Mitu. Mitu kwa Njerutha kũrĩa kwa Tiania. Kũrĩa Tiania. Kũrĩa Rĩu mũtumia Tiania. ũyũ arauga atĩrĩrĩ, Mikindoli, gwĩtagwo Mikindoli. Nĩguo nĩ ndaheo promotion iĩ, no nĩ ndeheranio na mũthuri. Rĩu arimũ Ndatũmwo kilomita 300. Rĩu rĩ, now how arimũ mũngĩgunĩka atĩa? Tondũ nĩ ndĩra understand Nanyita ndĩra understand atĩrĩrĩ mũrenda gũpromotwo. Ndamba ikũrũke thĩ hau hanini. Arimũ matira arimũ rĩu matiranoga gũthondeka scheme of work. No rikanya mwetagwo scheme of work. Mwarimu aingĩra thukuru anjĩre eragwo athondeke scheme of work agathoma tamu ĩno ngũthomithia mweri wa mbere kana kiumia kĩa mbere ngũthomithia kĩna ũguo ũguo ũguo. Na kĩndũ kĩngĩ kĩretwo rĩrĩ he mũtaratara wa gĩthomo ũracenjio ũrĩa twathomaga naguo wetagwo ROT. ROT nĩ R-O-T-E. ROT nĩ kuga atĩrĩrĩ Kamau. Mwana agatinda agĩcokereithio A for apple, B for boy. Nginya nginya ũndũ ũcio nginya ũndũ ũcio wĩkĩre kĩ? Mot meciria-inĩ. Rĩu hena mũtaratara marokire naguo wa gũcenjia mwana gũthomithio na kĩndũ ara understand. Rĩu marathomithio Angorwo nĩ na- apple akonio ĩno nĩ apple na nĩ ĩretwo CBE. Na rĩu kĩratuĩka atĩrĩrĩ arimũ aya marahũthĩra Chat GTP gũthondeka maũndũ macio na nĩ ĩramahũthĩria maũndũ. Ĩĩ. Nĩ njega nĩ mahũthĩre ĩ. No mũhunjia ndakahũthĩre Chat GPT gũtũhunjĩria. Mũhunjia agoka na thimũ arorete a prepared sermon na Chat GTP. Imagine. Mũkamũinamĩria mũno nĩ ũrĩa areciria. Kumbe nĩ gũthoma arathoma harĩa Chat GPT. Mũhunjia ĩno ndĩkahũthĩre na mahunjio. Kĩhunjio nĩ kĩoneki kĩrĩa Ngai arakũhe mahoya-inĩ. Ũkĩra rũcinĩ thaa 9 ũkĩhoya wĩre Ngai arathime ciugo cia kanua gaku. Nĩgetha ũhote kĩrĩa gũgĩkĩra mĩhũmũ ũthiĩ ũhe andũ. No ndũkahũthĩre ũguo waiga Chat GTP. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ nĩ macenjetie mũno wa gĩthĩnji. Twĩ dunia ĩngĩ, ĩno ti ĩrĩa twarĩ nawe tũgĩthoma. Rĩu ciana ici nĩ irathomithio maũndũ ma 21st century skills, life skills, communication skills, digital literacy skills na media literacy. Ĩni. Mwana akamenya nginya news ithomagwo atĩa na nginya gũthoma ngathĩti. Na nĩ ciana nĩ ciarĩtwo nĩ kũgũrĩrwo tũ laptop. Nĩ ũririkanaga? Igwathire atia by the way laptop kwatuĩka nĩ ikũgũrwo. Na ũkĩrwo ciana ciothe Kenya mwana nĩ akũheo laptop. Kamau. Oi. He andũ atatũ tagĩrĩire gũthikĩrĩria. Wa mbere. Mũndũrũme akĩenda kairĩtu no amwĩre no akerĩre. Mũndũrũme mwanake akiuhana. Akiuhana. Mwanake arwahona tondũ mũndũrũme ndũ nĩ ahikanĩtie. Na ndio ahĩngagwo nĩ ithuki agĩthiĩ kũ mũndũ ũhikanĩtie. Mwanake akiuhana. Akiuhana. Hatirĩ ũndũ atangĩkwĩrĩra. Wa kerĩ. Mũndũ ũrenda kura. Mũndũ ũrenda kura nĩwe mũteti. Mũteti no akwĩrĩre maũndũ maingĩ ma twĩrĩtwo Nyandarua nĩtũkũgĩa airport. Mũndũ ũremetwo nĩ kũrĩha thirĩ. Mũndũ wĩna mathirĩ. Gũtirĩ kĩndũ atangĩkwĩrĩra. Na nĩguo aka. Andũ acio atatũ rĩ. Ndũkamathikĩrĩrie mũno kana ũtĩki ũrĩa marauga ũtekwĩyũria ciũria. Ũguo haha kwĩrĩra ciana laptop warĩ ũteti. Nĩ kura ciethagwo. Ona rita rĩrĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027 rĩ nĩ tũkerĩrwo tũkwĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Niĩ ndaingĩra niĩ mwahe kura niĩ mwanjĩkona. By the way Njoroge ngũrie rĩ tũngĩka atĩa twana tũgĩe na tũ laptop tondũ na gũkũ mĩgũnda-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ rũtha rĩ nĩ ũgũthiĩ handũ ũkona kana nĩ karenda thimũ yaku mũno yani ũkona nĩ karakenio nĩyo kwĩrirĩria. Nona nĩ yani nĩ arenda ũndũ ũcio na hihi mũciari wake ona ndarĩ na ũhoti. Tũngĩka atĩa hihi ndiũĩ kana andũ me US. No andũ arĩa me US tondũ nĩ marĩ laptop ciĩho rĩu kwao nĩ matigĩte gũcihũthĩra rĩ matũrehere twanjie kũheana thukuru. Yeah, please mũndũ wĩnacio no atũhe tũhe twana. Nĩ wega gũtũ support nĩ ũrathiĩ ũkona nĩ karenda kũmenya nĩkĩĩ kĩu nĩkĩĩ nĩgetha kamenye computer. Nayo computer ĩkĩrwo rĩrĩ tũindo twega tatũ tũraigua twa rĩrĩ the tools ta rĩu angĩthiĩ Chat GTP nĩ ĩragũteithia gũteithia kĩndũ gĩtagwo group hack tondũ tũgeka kaũndũ twĩ hamwe. Haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩtagwo inquiry role. Inquiry kana ũguo karenda kũmenya thimũ nĩkĩ kĩho rĩ gagateithio kũmenya nĩkĩ gĩ thĩiniĩ. Ĩyo ĩngĩ nĩ role play kana gagetua mwarimũ kangĩ gagetua kĩna. Ĩyo ĩngĩ nĩ kĩndũ kĩretwo digital activities ĩrĩa ĩratũma lessons cikorwo ci more engaging. Ithuĩ twĩ thukuru rĩ tũgĩthoma mũndũ ũrĩa wacindaga nĩwe wonagwo e mũgĩ na tiwe mũgĩ by the way tondũ nĩ kĩgeranio ahĩtũka na nĩ kũmemorize memorize mũno. No ciana ici iria ciĩkũu rĩu thaa ici iria ciĩkuo thaa ici nĩ rũorio kĩũria nĩ mwana waku ũkarigwo. Nĩ ũkarigwo rĩu rĩ gĩkĩ twathomete rĩ tũthiĩ page 7. Tarĩu ngĩria raithĩte mwana wothe wĩna gatagatĩ ka tondũ twĩna nĩcio ciana iria twĩnacio gatagatĩ ka mĩaka ta mĩaka 18 gũcoka na thĩ nĩcio ciana iria twĩnacio nginya makĩria ciana cia mĩaka 12 rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkera na gatikũrie kwa nini. No nginya ũmwĩre gĩtũmi. Wamwĩra atĩrĩrĩ ebu funga zima hiyo simu kwa nini. Haya tũthiĩ page 7 harĩa kĩanda. Nĩ mũĩ mũtitũ wa Karura mũno. Mũtitũ wa Na nĩ Karura. thiaga kuo. Ĩĩ, nĩ mũtitũ mwega. No nginya hĩtũkĩre kuo o mũthenya. Mũtitũ wa Karura rĩ, nĩ ũrĩ andũ metagwo Friends of Karura Community. Nacio nĩo marekaga atĩrĩrĩ, nĩo maratũrĩhagia twathiĩ kuo rĩ, ũkarĩha na ũgapromptĩrwo thimũ-inĩ yaku, ũkaĩtio namba yaku ya thimũ, makamba makaingĩra ngari-inĩ yaku makarora kana wĩna kĩndũ gĩa plastic, gũtingĩragwo na kĩndũ gĩa plastic, macoka magagwĩtia namba ya thimũ, rĩu namba ĩyo ya thimũ na makarora nĩ andũ aigana me ngari-inĩ, magakũrĩhia. Haya, rĩu rĩ, thirikari ĩroka na ũhoro wa e-citizen. Nao. Atĩ ũkĩthiĩ Karura rĩ, ũkũrĩha na e-citizen, koguo ndũkũrĩha Friends of Karura. Rĩu Friends of Karura nĩ marathire gũthitanga thirikari nĩ tondũ wa ũguo. Na maraugire gũtiekirwo public participation na nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Nona mbeca itũrĩha twathiĩ. The money is for salaries for Friends of Karura Forest staff, tondũ gũkĩrĩ andũ marutaga wĩra kũu, and relevant administrative cost, maintenance of the fence and other infrastructure, as well as implementing the management plan. Nĩguo. Nĩngwenda rĩrĩ, nĩngwenda mũthuri ũretwo Karanja wa Njoroge, ũrĩa nĩwe mũtongoria wa Friends of Karura, nĩguo ngathĩti ĩmuoete haha. Mr. Karanja Njoroge wa Friends of Karura, no nyende oke atwĩre ũhoro wa mũtitũ. Mũndũ wĩna namba ya mũthuri ũyũ no twende kũmĩona. Nĩ tũgũkena mũno nĩgetha tũkinyĩre andũ ta aya, because this is a very very serious concern. Tondũ cigoti-inĩ nĩ tũgũciaria mũno, nĩ marathitangire. Angĩkorwo nĩ mathiĩte igoti-inĩ tiga tweterere cira ũthi. Cira igoti-inĩ tũtiaragĩrĩria. Maithe ona ũgĩakorwo na cira igoti-inĩ ndũkananjĩre ndingĩanĩrĩra haha. Ona nĩ ũhoro wa igoti Tũtiĩtĩkĩrĩtio. tũtiaragĩrĩria. No nĩ waigua thirikari nĩyo ĩrathiĩ kũmathogotha. Haya, he rũgano ruma. Kamenya ĩrakora andũ mebangĩte, andũ mararuta wĩra wega. Ĩgoka Hena rũgano ruma ngathĩti-inĩ ĩno page ya mbere rwa itonga igĩrĩ iratuĩka ciĩta kĩmwe kĩretwo Farid Abdulrazak Sheikh na Jabir Abdul Nasar Al-Kandi, arĩa maraiga atĩ nĩ marenda kũheo tenda ya ciringi bilioni 45 ya nĩ page 7 no hau igũrũ, harĩa igũrũ driving, nĩgetha matũprintagĩre driving license tender have now rĩu nĩ mendaga ĩyo ĩ? Rĩu ningĩ nĩ marenda ĩngĩ. NTSA. NTSA mendaga ĩyo ya smart driving license ya 45 billion. Rĩu maume ĩyo rĩ, rĩu marenda kũigĩrĩra cukari. Na nĩ andũ mena indo Njoroge. Nĩ andũ Maraiga nĩ mena megũthondeka, indo. nĩ marenda gũthondeka iganda igĩrĩ cia cukari. Kĩmwe kĩretwo Soit Sugar Factory gĩgũkorwo Naroko, na kĩngĩ kĩretwo Tinderet Sugar Factory gĩgũkorwo kũrĩa Nandi. Nĩ andũ mena indo. Nĩ rĩu thĩna nĩ kĩ? Niĩ ndiũĩ. Ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ marendaga wĩra, no rĩu kũratuĩka nĩ marapatina na Kericho Senator ũgwĩtwo Aaron Cheruiyot family in the new venture. Niĩ ndinona, niĩ hakwa ndinamenya what is the problem, kana nĩ hena conflict of interest kana kĩndũ ta kĩu, tondũ gũkĩũria wĩra rĩ, angĩkorwo nĩ kĩndũ ũragĩthondeka nĩ biacara rĩu tũrarigwo ũkiuga atĩa? Oh, nĩ ndona thĩna, Thĩna wĩha? thĩna nĩ rĩrĩ, atĩ andũ aya nĩ arata a president. Okay, okay, okay. Nĩ moaine na president. Okay. Ta rĩu ũyũ ũretwo Faidi rĩ, Faidi ũyũ rĩ, nĩwe wĩna mũkawa wĩtagwo Dolphin. Ũkoragwo kũrĩa Shanzu. Na mũkawa ũcio rĩ, atĩ nĩ wake mena family ya President William Ruto. Mũkawa wĩtagwo Dolphin Hotel ũkoragwo Shanzu kũrĩa Mombasa. Koguo rĩ, marahũrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ arata a president. Angĩkorwo hena president, hena connection ya president rĩ, then nĩ ithuĩ tiga gũkũragia atĩrĩrĩ, hakĩrwo ũguo nĩkĩ? Rĩu Njoroge ũngĩkorwo wĩ mũrata wa president rĩ, ndũngĩruta wĩra Kenya. Gũtakĩrĩ, he Rĩu mũndũ president arendwo aikare ika atarĩ arata. He kĩo kĩragwetirwo nĩ mũndũ gĩtagwo affinity. Gũtirĩ mũndũ Kenya ũtarĩ affinity. Affinity nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ndũngĩaga mũrata, mũndũ wanyu, mũndũ mũngĩtanio nake, wĩ kũndũ ona ta thirikari-inĩ. Ndũngĩaga. Rĩu njũrie rĩ, rĩu president arendwo aikarage ika State House, eika ũguo. Gũtarĩ, yani, etindagie. Ithuĩ gũtiracainirwo watho wa rĩrĩ, wa atĩ mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ, kana mũndũ wothe wĩna position ya thirikari, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo conflict of interest, ndakanoneke, kana we na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie magĩka biacara kana thũgũrĩ na thirikari. Tũthiĩ page I don't know. 10 nĩ ũndũ wa mathaa, karatathi namba 10 Mr. Gĩthĩnji nĩ ũndũ wa mathaa. Ambunge marera mũnene wa thigari Douglas Kanja, no nginya ũke mbere itũ rĩu Kanja, ũtuĩre ũrĩa ũreka gwa borithi, tondũ ndikwendaga kwaria ndeto ici mũno tondũ Kanja no mũrata, nĩ mũndũ njũĩ. Koguo nĩ ndĩraigua ndeto ici ikĩnditũhĩra hanini, no kũratuĩka atĩ Kanja nĩ aragiria reforms kwa borithi. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu kĩrĩa National Police Commission rĩ nĩ ĩneanĩte thamanji kũrĩ mũndũ gwĩtwo Inspector General, makĩmwĩra nĩ aragirĩrĩria rĩrĩ mogarũrũku marĩa marenda mekwo kũrĩa rũhonge-inĩ rwa borithi. Atĩ nĩ aregete na payslip. Mũnene Kanja, mũnene nĩ ũregete na payslip na nĩ ararũa na National Police Service Commission. Hena haro nao. Rĩu nĩ arendwo athiĩ agatarĩrie nĩkĩ kĩratũma arũe na ũrĩa ũmwandĩkĩte. Na rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ marũa matũmwo kwa IG rĩ, matira ndaramacokia kũgerera karani wa bunge, aramacokia kũgerera speaker. Rĩu akaiga atĩrĩrĩ, this is an attempt to manipulate the independence of the committee. Na Kanja nĩ mũndũ tũkĩũĩ. But ũngĩrora andũ arĩa marĩ mbere wake rĩ, maragũratuĩka atĩrĩrĩ, acio rĩ, tarĩu kũratuĩka like his predecessor under the current constitution, Mr. Kanja was accused of dodging committee sessions, which Omondi said has slowed down reforms 15 years after. No atakĩrĩ kuo 15 years, ĩtiguo? Atĩ kwa mĩaka 15 rĩ, like his predecessors, koguo nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩkwo. Nĩ kamenyero atĩ anene a borithi rĩ matithiaga gwĩka mĩtĩ metwo, na nĩ tondũ wao kwaga gũthiĩ rĩ, nĩkĩo kwa mĩaka 15 kuma twagĩa na gatiba rĩ, mogarũrũku matekĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩa gwa borithi. Nĩ gatiba nĩ he ũrĩa yaugire ona borithi mabatiĩ gũkorwo, ĩtiguo? So nĩgetha mwĩke reforms icio rĩ, githĩ to nginya mũgĩte anene aya? No reform irenda gwĩkwo atĩa? Reform irenda IG agayanĩrio mahinya, atigwo na mahinya ma command, ma human resource rĩ, macokerio NPCSC. Ĩtagwo NPSC, ni National Police Service Commission. Na nĩ aregete. Rĩu kwĩrĩtwo Mr. Kanja must come and explain. Yani, at the heart of the dispute is the police payroll, which lawmakers said Mr. Kanja has refused to hand over to the commission despite making commitments. Nĩ kũmineana ndarĩ aramineana tondũ nĩ ĩraflagirwo off nĩ rĩrĩ, kana nĩ ĩraflagirwo, nĩ ĩronekire kwĩna tũmahĩtia mũno twa payroll. Payroll ĩno rĩ, nĩ ĩrendwo ĩmenyeke nĩ mũthigari, athigari marĩhagwo atĩa na mapromotagwo atĩa. Rĩu arerwo haha, you must come and explain. No rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, this is causing anxiety to the service. Officers in the low ranks need to feel appreciated and respected. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, mangĩmwĩka atĩa angĩrega gũthiĩ? No, maraiga he must come and explain why he's sabotaging the commission and why reforms have stalled. Ndauria atĩrĩrĩ, angĩrega gũthiĩ angĩkwo atĩa? Araigire aheo thikũ 21. Aheo thikũ 21 rĩ, aya marauga atĩrĩrĩ, nĩ nyingĩ. It's simply buying time. Haya, ikũrũka hau kĩanda. Mathaa. Haya, ikũrũka, nĩ ũhoro ũratũhutia ithuothe. Nĩwona, nĩ kũrenda kweherio rĩrĩ, watho, kana kaũndũ gakoragwo kuo ke kĩwatho, kagitagĩra njanji ona angĩtua ihĩtia rĩũru. Ta rĩu tuge for example, njanji ĩthiaga gũtuĩra ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ akoragwo e mũgitĩre nĩ watho. Taigua, there is a suit now that is seeking to lift immunity enjoyed by judges against litigation for anything done in performance of their functions and has been forwarded to the Chief Justice Martha Koome for assignment to a multi-judge bench. Jaji atua cira ũru rĩ, akarĩha. Tondũ jaji angĩkuoha kĩa mahĩtia rĩ, akarĩndĩha. Yeah. Yes, jaji atua menjera thaa ici maratuĩrwo na nĩ ihĩtia rĩa jaji, ti mahĩtia, ona ti mahĩtia ma prosecution. Yeah. Haya. Ta rĩu he andũ mathiĩte igoti-inĩ, ta rĩu maretwo Estate Sorina, maraiga atĩrĩrĩ nĩ marĩ mũkawa na marathiĩ tondũ atĩ itua rĩa jaji rĩ, jaji wetagwo Naikuni rĩ, nĩ rĩatũmire macabe 142.4 million shillings. Nanyita nĩ ũndũ wa kũheana order ya demolition. Nanyita rĩu koguo rĩ, jaji angĩtua ihĩtia ta rĩu rĩ, nĩ twathoma ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte rĩ, nĩ agĩrĩire gwĩkwo atĩa? Nĩ agĩrĩire gũkuithio mũrigo ũcio? Kĩu nĩ kĩũria Tondũ kĩega. makoragwo magitĩrĩtwo nĩ watho. Na ndona mũkawa ũcio ta hena mũndũ ingĩmenya, businessman Samuel Kamau Macharia. Ndona No ngathĩti ũkorwo. yandĩkĩte ũguo. Ta imagine, businessman nĩ tondũ rĩtingĩriga mũno. No ona korwo no guo rĩ, no igua mũkawa ũcio wathiĩ hathara nĩ ũndũ wa itua rĩaũ? Rĩa jaji. Rĩgacoka rĩngĩ rĩkoneka rĩrĩ na mahĩtia, ũngĩka atĩa? Jaji arĩhe. Haya. Tũikĩrie tũgĩcokereria tũkorwo na The Standard. Sawa sawa. At At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 860 star 281 hash na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. No wona baba arekererio ndigũkorwo ngĩkũhe gĩtũmi gĩa gũkorwo kĩrakara na ũgĩ ũrĩa ndĩ wa mathabu ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndauma taũni ĩno kaimana o hamwe na baba witũ. Thiĩte atĩa Raji Shwari? We akenyihia na njĩra ta ĩyo. Aca, to mũhaka njĩre andũ othe ũrĩa njĩkaga, na to mũhaka o mamenye kĩrĩa njĩkaga na nĩ tondũ wa kĩ. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ĩno nayo nayo 0790 300 300. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Samirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩguo ndanamuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inooro TV. Njoroge tũgĩthiaga ngathĩti ya The Standard tondũ ndĩrĩ na maũndũ maingĩ rĩ. Nĩ ndĩrona message nyingĩ iria tũratũmĩrwo nĩ andũ rũcinĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, okay, nĩ kũragĩthire ũguo kũrathire Nairobi. No suppliers andũ arĩa manaruta mawĩra thĩinĩ wa thirikari cia county to Nairobi tu. O rĩ, President William Ruto rĩ na Raila Odinga rĩ no manyitane mahonokie andũ acio aitũ arĩa matarĩ marĩhwo mbeca ciao na nĩ marutire wĩra gwa thirikari cia county. Tondũ nĩ mwaguthũka kũhonokia Sakaja rĩ. Ya arĩa manahũra biacara rĩ, nĩ ndona message ya ndigũthoma nũ ũcio wandũmĩra rĩ, tondũ ena thirĩ mũnene mũno atarĩhĩtwo nĩ thirikari ya Naroko. Ya? Onao mekwo atĩa magĩteithio ĩ? President mete magavana mamere rĩhai andũ mbia ciao. Ona kĩũria kĩngĩ kĩritũ. Yes. Korwo nĩ arathitangĩrwo corruption rĩ, kana nĩ ma MCA nĩ maraigana na corrupt deals rĩ, na tuona gavana wa Bomet mbaũ-inĩ rĩ, nĩ tũkuona agĩtwarwo mbaũ-inĩ. Those are questions we should ask. Haya. Maregire kũhonokia Kawĩra nĩkĩ? Kawĩra Mwangaza. Kaĩ kwĩ mwana wa nda na wa mũgongo? Kawĩra Mwangaza ma. Kabati kabati. Nĩguo moigaga? Kabati kabati. Agire we kũhonokio nĩkĩ? Kabati kabati. Kawĩra wa Meru. Koguo nĩ kũrĩ mwana wa nda na wa mũgongo. Stop this mess. No werwo tondũ niĩ ndũngĩnjĩra. Ndingĩkwĩra ũguo. Nĩ ngathĩti yera na yake yatwĩkĩra mbica ya rĩrĩ ya mũnene wa jeshi wa mbirarũ nĩguo? Ĩkĩra mũnene wa jeshi etagwo Kaharĩri. Kaharĩri acoka yatwĩkĩrĩra minister wa mbirarũ etagwo Saipan Tuya. Yacoka yatwĩkĩrĩra mũnene wa majeshi yote nchini nĩwe President William Ruto. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ na ti kũratuĩka nĩguo kũrĩ. Makirĩte ki. Kwĩna njamba cia tũmetaga fighters a kuma Jubaland. Na andũ nĩ mamenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Somaliland, Jubaland na Somalia. Mano mabũrũri makoragwo tũriganĩtie namo mwena ũrĩa wa Warĩ ũmwe. Ĩĩ, ngwĩciria okay, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoragwo bũrũri ũcio nĩ ta wagayũka. Nĩ kũrĩ Jubaland, Somaliland na Somalia. Na nĩ kũrĩ Puntland bado. By the way, mũndũ agĩthiĩ na gũkũ rĩ, nĩ ũthiĩ na bara ĩno ya Garissa. Ĩĩ. Ah. Kana ũgerere ĩrĩa ĩngĩ ya Marsabit, ya rĩrĩa ya Meru, Ya Nyĩrĩ. ũthiĩ wambate rũgongo. Ĩyo. Ĩĩ, ndiũĩ Na ũrĩa nyuki no icio ngũnjĩra ũthiĩ ũngĩgera. mũno, Ĩĩ. ũthiĩ mũno. Ũthiĩ nginya Marsabit. Rĩu kũu nĩkuo Northern Kũu cikoretwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ thutha wa kũhĩtania na thirikari yao ya Jubaland, ti Somalia. Makahĩtania kwao, magorĩra gũkũ. Na matũrĩ na nĩ hĩndĩ maranjirie kuoneka na kũratuĩka atĩrĩrĩ, irathi imwe ikoragwo kũrĩa Mandera rĩ ciũkĩte barracks kũrĩ from classrooms in Mandera turned into barracks to fishermen gunned down in Lake Turkana. Kenya maratigwo no arikana kwana korona maũndũ ta macio. Kũrĩa andũ mahũrirwo nginya no arikana nginya hĩndĩ andũ maimire Sudan na magĩũka gũtũhũrĩra o kũrĩa ndikana Ethiopia kana Sudan magĩũka gũtũhũrĩra kũrĩa Turkana. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, thirikari itũ nĩ gũkira ĩkirĩte. Ĩkirĩte ki. Nganja ngathĩti ya Standard ĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ ũrona wĩra mũndũ kaũndũ ũkona arora na kũngĩ. Ũkona you look the other way. Ona ndarĩ na shughuli. Ũndũ ũcio ndaraũkua na ũritũ. Minister wa ũgitĩri Sepantuya kũratuĩka no kũrereteka. Aroneka gũkũ ũguo rĩrĩ nyeki nĩ nduru loans. Ya, kũrĩa Cia State kũrĩa thingira wa House. iregi. Akirĩte ki. Akirĩte ki aroneka o kũu. Matiraria ũndũ nĩ makirĩte. Njoroge, ĩngũrie rĩ. Ũria. Andũ aya moima Jubaland rĩ, moka gũkũ marauga matirĩ na ũru na ithuĩ. Githĩ tiguo? Ona nĩ maracokia ngatho makauga atĩ twamaricivire wega moka. Ĩ mangiumwo thutha nĩ arĩa mararũa nao rĩ? A, ĩ? Arĩa matũmĩte more kwao mamaume thutha rĩ. Mbara githĩ ndĩgũka gũkũ gwitũ? Githĩ ti mbara tũgũkorio? Hau atĩa? Ĩ arĩa mauge atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ ta mũndũ aiye ng'ombe yakwa, oke nayo gwaku. Githĩ arĩa matikũmakora gũkũ? Rĩu gũkũ gũtuĩka gĩtumĩro kĩa haro. Rĩu Kenya ĩgũtuĩka kĩrĩa? Battle, ĩtagwo atĩa? Nĩkuo gũkũrũĩrwo gũkũ gwitũ. Ĩ nĩ ũrĩ wona andũ makĩrũĩra gwaku mũgũnda? Naigua thirikari ĩkirĩte ki. Nĩwona nĩ ta andũ erĩ maumane na kũu ũguo moke kũrũĩra gwaku mũgũnda. Ndũkanende, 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 ndũkanende. Nĩwona gwaku ona hanyu bara-inĩ. Ona hanyu bara-inĩ. Bara ya mũingĩ nĩ sawa ĩ. Nĩ imagine andũ makĩrũĩra gwaku mũciĩ. We! Ona bara-inĩ haku ndũkanende. Nĩwona reke mathiĩ athiĩ na hau mũnanda-inĩ. Ta imagine ũkĩrĩte Mũnanda-inĩ wakora andũ nĩkuo kwa makĩrũĩra mũingĩ. gwaku mũgũnda. Mũnanda-inĩ nĩkuo kwa mũingĩ. No marauga mimi ni rafiki yako. Andũ arĩa mathiĩ kwao. Nĩ macoke kwao. Macoke kwao nĩ matige Kana thirikari nĩ gũkũrehera ĩrute ngũri. statement. Ta nĩ tũthiĩ page 3. Nĩ macoke kwao matige, nĩ matige gũka gũikara gũkũ ti arata aitũ. Tũthiĩ page 3 ya ngathĩti ĩno ya The Standard. Nĩ honde. He mwanake woragirwo kũrĩa iria-inĩ rĩa Naikuru Januari. Nĩ ndaririkana Etagwo Odhiambo. Brian Odhiambo. Nĩ ndamũririkana. Ndamaka ĩ. Nĩkĩ? Ũmenye nĩ kwambire gũgĩtuĩka, nĩ kwambire gũgĩtuĩka, ũhoro ũcio ũkĩhana ta ũkwamba kũhithahithwo. Na rĩu andũ nĩ kwanjĩtie kũrutwo ũira. Mũira ũmwe ararutaga rĩ, na nĩ mũgitĩre nĩgetha ndakoneke rĩ. Araiga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ ahũrirwo nĩ maabitha acio a KWS eroreire. Mbara njũru mũno. Ai, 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 ai. Ũraiga, ũraiga kũhũrwo kana kũhũrwo? No ngathĩti ya Nation nĩyo ĩgũtarĩirie wega. Arĩkia kũhũrwo rĩ, macokire makĩmũruta nguo, makĩmũhaka thabai. Hey, yeah, Angĩkorwo nĩ yeah, ndeto yeah, ciakwa rĩ, yeah, ta thiĩ, yeah, tacoka yeah, ngathĩti-inĩ ya Nation ĩ. Atĩ akĩhakwo thabai? Ĩ, thabai, tacoka ngathĩti-inĩ ya Nation ĩ. Nĩ rwacinwo nĩ thabai? We. We, ithuĩ tirairwo karaũ yothe yatũraga ĩ thabai. Atĩ kũ? Karaũ. Karaũ Tene yothe. tene kwaihũrĩte Yatũra. tene kwaihũrĩte thabai. Tũrakwĩrire. Tũramuramuraga na mũndũ ũgwĩtwo Atĩ Thiĩ karaũ ya- page 18 ya ngathĩti ya Atĩ rĩrĩ. karaũ yatũra Ĩta thiĩ yaiyũire page thabai. 18 ya ngathĩti ya Nation. Ah, njĩra nĩ ũrakũheire ndeto icio cia thabai wa Ĩrarĩ karaũ. ngathĩti-inĩ. Ĩĩ, gwatũraga stinging nettle. Nona page 18 ya ngathĩti ya Nation. Page 18. Ĩĩ. Ta thoma hau hakuotĩtwo. Huyu Hau amekata. hakuotĩtwo. Ĩ, haha Oh. hakuotĩtwo. After undressing him, Mamũruta nguo. The officers rubbed stinging nettle leaves on his body. Mambĩte kũmũhũra, magĩcoka makĩmũruta nguo. Mamũruta nguo rĩ, kana iro ndĩngĩgũcina. Ona ĩgĩtuo nĩgetha ĩkime irio rĩ. Ũtuagwo na karatathi. Ĩĩ. Makĩmũhaka Thabai. thabai mwĩrĩ wothe. Kuma mũtwe nginya kĩara kĩa magũrũ. Andũ meraga thigari, woi mũtitigane nake. Nĩ mahĩtirie thigari icio. Rĩu rĩ, atĩ gwacoka gwakinya rĩ, atĩ nĩguo aiguire ũyũ ũraheanaga ũira rĩ, nĩ ũira ũrarutwo, eh? Atĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, Na nĩwe Kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩguo yaigire atĩrĩ huyu amekata. Na ũmenya kuga amekata nĩ kuga atĩa? Akua. Ũyũ nĩ akua. Na nĩwe thĩna mũnene wa Odhiambo warĩ kĩ? Gũtega thamaki hau iria-inĩ. Atĩ nĩ atega tũthamaki tũtatũ akarĩa ngima. Ndanaiga rĩngĩ na nĩ ngũcokerwo haha Kamau. Na ingĩoneka ta itaramenya ta ndĩraiga na ũru rĩ, nĩ ngwenda kũrekerwo. Maũndũ marĩa matũrigicĩirie rĩ, nĩtio twĩtaga environment. Yagĩrĩire gũtũhe gĩa kũrĩa na ithuĩ tũmĩgitĩre. Nĩguo. Kwĩra mũndũ ndangĩrĩa thamaki, korwo arathiĩ gũtega thamaki cia gũthiĩ kwendia rĩ, Nĩ ũndũ ũngĩ. No mũndũ wa gũthiĩ gũtega thamaki ya kũrĩa rĩ, Tigana nake reke arĩe. Yes. Ona Gĩkũyũ-inĩ tene nĩ kwarĩ ikũmbĩ rĩa mũgendi. Andũ nĩ marugaga irio magatwara ikũmbĩ-inĩ. Ũru no gũkua. No mũgendi mũhĩtũkĩri wakora harĩa irio rĩ, rĩa irio thiĩ. Ta rĩu Njoroge ingĩhĩtũkorwo ngĩhĩtũkĩra ikinũ rĩ, nyone kwanyu irigũ ikũrũ rĩ. Rĩu Ngahũre ta njĩra mũndũ ũcio- merĩ ndĩe rĩ. Rĩu mũndũ ũcio akuire kĩ? Tũrĩkie na ngathĩti ĩno ya The Standard Akua tũthiĩ gũtega tũrorete. thamaki. Akua gũtega- Na rĩu- nĩ irio ethaga. Rĩu maabitha a Ethaga borithi gĩa arĩa kũrĩa. ma a KWS marageragia kũhithania ũhoro ũcio rĩ, ũira ũrathiĩ na mbere na kũrutwo. Na kumĩra. Nĩ mũkũrũtũnga inyuĩ. Yes. Nĩ inyuĩ mũkũruona. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ kuga calls mount for Ruto to expel foreign fighters on Kenyan soil marero mainũkei nĩtiguo na noguo twaigai na Cia Ruto na Raila kũgitĩra Sakaja icio he bata wa tũcokera tũgĩcokera. Cio nĩ twatenderia mũno na tuoria ciũria nyingĩ mũno na twakĩũria arĩa angĩ rĩ marekagĩrĩrio nĩkĩ. Ũyũ wa Nairobi rĩ nĩ ekũgitĩrwo ndekũhagũrwo. Andũ a biacara rĩ mekũrĩ makarĩhwo rĩ o nĩ mara ndeto ciao nĩ irarĩrĩirie. Tamakama page 7 nĩ he maũndũ ningĩ Nancy Gathũngũ araguũria ararugũria. Angenagia ma. Niĩ nani ndirikana mena mũndũ gwĩtwo Nyakang'o gwatuĩkire the magnificent duo. Duo. Acio marĩ rĩ. Na twerirwo nĩ kũrĩ reckless duo na magnificent duo. Reckless duo me nĩ ya. Niĩ ndingĩgweta. Wakĩgweta magnificent ndũkĩgwete ona reckless. So ngĩcoka ngathĩ wacoka tondũ nĩ ũkũra nĩ ũkorwo na ngathĩti library yaku rĩ, ũthiĩ wona ngathĩti ũgoka nayo. Yandĩkĩtwo reckless duo. Haya, rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, Yes. Auditor General nĩ he ciũria arĩizĩte atĩ bosses expenses cia Kenya Ports Authority Board for the year ended 2024 noted that the accuracy and the validity of 109 million shillings in directors allowances could not be confirmed. Yeah. Madirector maraheo mbeca citahana. Na aetia rĩthiti, rehe rĩthiti ya thabarĩ mwathire gũtirĩ. By then nĩngwenda kwĩra mũndũ wothe ũrenda kũria wĩra gwa thirikari kana mũndũ ũrenda kũrũgama gĩtĩ, ũmenye gwa thirikari thikũ ici ndũngĩiya. Ona waiya no ũkamenyeka. So wambe ũmenye waigumania mbeca cia thirikari no cika ndũ, yani ũkũrĩha kũ? Igũtũmwo kũ? Kumbe nginya mbeca watũma no igũkinyĩrwo. So don't even bother. Angorwo ũrenda gũthiĩ kũiya gwa thirikari, tigana na wĩra wa thirikari. To tene, wĩmenye tene. Nanyita? Ĩ tondũ rĩrĩ, ndaigua ũreciria aya marathuthuria mbeca atĩa? Nginya karĩthiti. Kamau handũ wathire ũkĩgũrĩra Njoroge ga pork. Where is the receipt? Eni. Ani. Nĩguo kũrathiĩ. Ani, rĩu ndũkagerie haya tũrũgame page 10 arutwo nĩ maraingatirwo, arutwo nĩ maingatĩtwo mĩciĩ. Na nĩ waririkana mbeca nĩ ndũgamie cia capitation na tondũ irũgamĩtio nĩ tondũ gũtiĩkĩtwo thuthuria kũmenyeke nĩ ciana cigana ciĩ mathukuru-inĩ maitũ. Rĩu nĩ gaka ĩno nĩ crisis ĩngĩ yethondeka. Haya, rĩu rĩ, haha nditũhĩire ĩ. Nĩkĩ? Nĩ ndeto ingĩ ciĩ haha. Irĩkũ? Ta ikia ritho guoko gwaku kwa ũrĩo ĩ. Ũnjĩre kĩatĩ kana tũcirũge. Mwĩroreri nĩ akamenya thutha-inĩ nĩ irĩkũ icio. Tũciunĩre ritho. Rĩu twaciunĩra ritho rĩ, gũgũtuĩka twĩna interest. Tũtirĩ na interest, nĩ sports twathiĩ. Na gũkũ mbere kwĩna ndeto nyingĩ cia sports tũtaheanĩte na nĩ mathaa. Githĩ to nginya tũthome sports. Koguo rĩu nĩ ndeto cia sports ciatũma tweherere icio. Tondũ sports ciĩkuo na nĩ ndeto nyingĩ mũno na cia bata Njoroge. Koguo reke tũmere ũhoro wa mathako marathiĩ atĩa. Harambee Stars team itũ ya mũbira wa magũrũ rĩ, nĩ ĩragwa kĩharo mũthenya wa Friday. Nĩ oke. Tũgathaka na Gambia. Ĩno nĩ mbĩtĩka ya gwetha mweke wa gũgathaka mbĩtĩka cia World Cup iria ikaharĩrio mabũrũri-inĩ ma bũrũri next year. World Cup nĩ ya next year. Ĩgathakĩrwo Mexico, Canada na US. Ithuĩ twĩ gĩkundi kĩmwe kĩritũ mũno na tũtirĩ na bahati tũkĩaria ma. Ona tũngĩhota ngucanio citũ ciothe iria itigarĩte, to tigĩtie ngucanio inya, ona tũngĩhota ciothe no nginya tũhoe maimĩrĩra mangĩ matũbĩthe, nĩgetha ona tũqualify twĩ namba ĩmwe, twĩ namba igĩrĩ ĩrĩa ĩtagwo best loser, arĩa magathiĩ gũthaka playoff. Koguo mweke witũ wa gũthaka mbĩtĩka cia World Cup rĩ, they are very very slim, but nĩtũka either the way Friday gũkũ Kasarani, na akenya nĩ monanĩtie kwenda bũrũri wao mũno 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 mũno. Koguo Harambee Stars ĩgĩthaka mũthenya wa Friday mbĩtĩka ya gũthaka ĩyo nĩ World Cup qualifier, macambĩki nĩ marehokwo nĩ magathiĩ kĩharo gĩa Kasarani kũihũria na na kugĩrĩria athaki aitũ. Na ndona coach munene wa Harambee Stars Ben McCarthy nake nĩ araheirwo ngerenwa nĩ tondũ wa hau arakinyiria bũrũri wa Kenya. Tũtirĩ twakinya handũ ta hau Njoroge. Twerĩgĩte gũkuĩrĩria handũ ta hau mwaka wa 1987, 40 years ago. Ũguo twĩrĩga handũ ta hau tũrakinyirio nĩ Ben McCarthy, coach wa Harambee Stars. Nĩguo nĩguo. Tũkinyie hau tondũ nĩ thaa 1:30, na mũcimwa ndagĩtarĩ wa Cira wa Karani nĩ akinya kuma kũrĩa Laikipia West, nĩgetha oke acire. Ndigĩra tũratathi tũu. Andũ acio 7,000 tuma nao harĩa YouTube, thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwaranaga na ithuĩ hĩndĩ ya kũmuramura magathĩti. Thank you mũno, woni wanyu nĩ ndĩũrũmagĩrĩra mũno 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 as part ya kũbangithia program ĩno itũ. Na he mũndũ wanjĩra he Kamau he handũ hatanangenia, wagũrĩra Njoroge nyama ũgũre nginya ngima. Ndũngĩgũrĩrwo indo ciothe Ũcio nĩ mũndũ ũtakĩrĩkia. ũgwĩtwo wa Monica Kariobangi South. Gana na wa Monica ndarĩ agũra ona soda. Mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Ndung'u wa Knoxville Ĩĩ, ageithĩke mũno wa anjĩra brother. good morning na ũngeithĩrie Kamau wa Kang'ethe. Wa mau wa Kang'ethe, sawa brother Karanja wa Ndung'u. Tũtiĩrĩgaine na no ndĩũka gũkũng'etia. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ, no ndĩũka onakorwo no gĩcogo ngahota gũka nakĩo. Nĩguo. Ĩĩ. Haya. Anyue thubu. Mũndũ mũthuri ũcio nĩ mũthuri na ndĩrĩrwo ndĩmũgeithie mũno, kwanja nĩ andũ a Gatanga nĩ makenagio nĩ njamba ĩyo, nĩ njamba ya Nĩguo. kũu itũra rĩu rĩa kwao, nĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩo mũno. Mũno mũno, nĩ ateithagia andũ mũno. Ĩĩ, nĩ ũngĩenda tũbeca ũhatĩrĩrĩkĩire ũkore Karanja wa Ndung'u, nĩ ekũnengera ũrĩhage o kahora. Nĩ mũndũ mwega mũno. Ah, I know. Ta kĩũria ingĩũria mheshimiwa. Mheshimiwa Karani, rĩu nĩ ta kĩũria kĩrĩkũ ingĩmũria? No nyende kũmoria atĩrĩrĩ, kana nĩ matwarĩte rĩngĩ ona ngo nĩ rĩrĩ, nona andũ aya kũratuĩka fighters me gũkũ Kenya, nĩ kũrĩtio, have they sought Acio mekũraihu any na official Laikipia. statement? Wĩ Mekũraihu. mũmbunge rĩ, wĩ mũmbunge wathiĩ kũrĩa mbunge rĩ, no ũrũgame ona njigua mamĩtaga point of order kana ũrĩa ũngĩmĩta, ũrie thirikari kwĩna statement hihi ĩngĩũka ĩgiĩ andũ aya me gũkũ. He kĩa Laikipia. Rĩu kĩa Laikipia rĩ, kahũa karĩa gwatuĩkire nĩ karahandwo rĩ, karĩ kĩ kĩratũma kahũa kendwo kũhandwo kũrĩa mwena wa Laikipia? Why? Kahũa nĩ ka gavana, he kĩa MP. Haya, nĩ nĩ kũndũ njũĩ wega mũno Laikipia West. Nĩ kĩũndũ kĩoire time nyingĩ mũno ngwĩciria. Ndĩagĩrĩire gwĩciria nĩ kĩrĩkũ ingĩũria, tondũ andũ a Laikipia nĩ arata akwa makĩria kũu mwena ũcio wa West, matũũra mothe. Ndirĩ na kĩũria kĩroka at the fingertips. Sawa sawa. Ĩĩ, haya. Nĩngwĩka atĩ. Ĩ, nĩ ũkorire mũtino Kiambu Road? Ĩĩ, harĩa rĩrĩ, harĩa hang'ethe. Ĩĩ, ngari njerũ chua, nona ngari njerũ chua Mercedes. Mercedes njerũ ĩhũranĩire hau, tũtwarithie ngari wega. Ĩĩ. Kwanja mathaa mau ma rũciũ makorwo me moru mũno. Mathaa moru mũtwe, mĩtino nĩ ĩrekĩka mũno mathaa macio. Ĩĩ, mũndũ emenyerere. Thengiũ wa Gĩthĩnji, reke tũkorwo na mheshimiwa ndagĩtarĩ wa Cira wa Karani kuma Laikipia West. Asante sana. Niĩ ngũkorwo na andũ a kambuni ĩtagwo Farm Limited, na tũgũkorwo nao nĩ ũndũ wa ũmemerekia mũrĩhĩre. Tũgũkorwo na George Fundi, nĩwe CEO. Oya ngathĩti icio na njahĩko yaku ĩ. Introducing Wigo, your